waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. O ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Thengio muno, ni thengio muno mwiroreri wa Sky Cable TV. Muthenya wa umuthi tukiri guku, na riu ni uragituona ndina jeshi itumitwo ni Jesu thiini wa itura riri ria Sky Cable, nigetha atuike agukwariria na gukuonithia uhoro wa ndoa iyo turakinyira tukauga tamu. Ni mutumia agathikira muthuri, nake muthuri agakienda mutumia wake, na andu acio makiri guku muthenya wa umuthi ni mokire nigetha magikumenyithie maundu maiganona, nigetha nawe ukiri kihiko-ini umenye ni wagirire ni gugikiririria na kumiriria gwaku, ni tondu gutikiri kundu gukiri kwega, na gutikiri muthuri mwega, ona gutikiri mutumia mwega. Niguo mokire gukumenyithia muthenya wa umuthi. Ndirenda ugithie ng'enda-ini citu cia FB, wakinya kuria FB ni ugutwandikira message tumenye ukiri hamwe na ithue, na utuike wa gutufollow, ucoke uraiki ni kuga ni wenda uhoro ucio, na uthie mwena uria ungi witu wa YouTube. Wakinya YouTube kuria tukwiraga subscribe, usubscribe, kiu nikio gikuyu kiria sanifu. Warikia gusubscribe kuria, ona kuo no ukiandike message, na wakienda guturia kiurio giothe, twina mutungatiri na ni bishop atia uyu ni bishop munene, na no akigereire tumathina-ini twake ni ugukimuigua. Twina mutumia ugwitwo Reverend Wangui, nake eguku, nake ni reverend, onake no akigereire tumathina-ini tuingi, na no ugukiigua rugano rwa muthenya wa umuthi, na nikio ndiramakaribica thiini wa Sky Cable. Mwathani arogocwo. Amen. Karibuni sana. Asante sana. Amen. Jigua gukirwo ladies first. Ugeithie mwiroreri, ucoke ukimwira maritwa maku, niguo no ukimwira we wiu, niguo. Thank you. Karibu. Nindakugeithia we mwiroreri wa Sky Cable TV, na nindakena muno ni gukorwo hostitwo thiini wa gikoro giki, na nigetha tuke twariririe uhoro wigie maundu ma mucii, ni tondu mucii niguo munyiginyigi wa maundu mothe. Bururi ndungirugama hatari na mucii, kanitha ndungirugama hatari na mucii, na gutiri undu ngithina mbere hatari na mucii, ni tondu na mwathani niwe wambiririe uhoro wigie kihiko. Koguo nindakena na ndagoca Ngai ni tondu akundo kanya gaka. Amarito makwa njitagwo Reverend Lucy Wangui wa Kuria, na ndagoca Ngai muthenya wa umuthi. Ndi ndungata ya Ngai njitiririe maguta
na koguo ndite ndungataga nditigirite Ngai na niheanaga uhoro uyu mwega wa uhoro wa gutira micii na ndendete kiona umuthi ati kuri nitukuhota kwaraniria na nigetha tuhote gutirania nigetha micii irerekeire kugwa ndikae kugwa tondu mandiko ma Ngai maruga ati Ngai ni athuire ndigano koguo muthenya wa umuthi nitwetikia kwina mundu kugia na hinya na kwina mundu kurugamio ringi koguo karibuni sana tuthie na mbere ko turi hamwe na inywe na maundu mothe no mekagire tondu Ngai no tutongoretie murathimwo ni Ngai mugituthikiriria na mugitwirorera agoidonera mwiroreri umete thank you very much nyumite itura ria Thika ndukataga thini wa kanitha witagwo Hope of Faith Worship Center kuria itura ria Witeithie na ndukataga ndirungu rwa Bishop Sami Kuria na niwe twinake guku studio niwe muthurira Ngai ahete tutungataga hamwe nake na Ngai amurathime na mwikega tugithie na mbere ino ni show ya magegania iria irareho ni muthuri na mutumia bakimure roho umwe kana nigetha mumenye ati mbine mamici ni irukamaga amen na riu mundu gwitwo Wangũire uiguaga ati ugitungata na muthuri njiguaga wega muno tondu ni nyonaga ati ni kioneki gikinyaniru tondu twi nake utungata-ini tondu ni oi hardship cia uhoro wigie ministry koguo ni ahotaga gukorwo akindiririra na koguo tugitungata nake ni ngenaga muno ona tumite korwo tutukirirwo no akiona nyumba ndike kigainegene koguo ria goikara hau agieterere ndikiruge ni mutungate wega kahora tondu tuma nake utungata-ini na tondu ni amenya moritu motungata koguo ni ahotaga kungiririria na tugathie na mbere na wira wa Ngai yes na riu ri monanire wi mutungatiri kana akuoire urio kiina na ndonera mwiroreri ati wi wiki ndi wa ngũbia nyingĩ mwĩroreri wakwa ngũbia ndi wa nyingĩ ndi mũinua nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndambĩrĩrie kũina kaseti yakwa ya mbere ndio gũtiarĩ nginya video kana CD ndarekondire early 90s koguo ndi mũini wa tene no Ngai tu nyendete akahe glory akamwĩrĩ gaka kega gatakũraga narua etagwo material iria njega bas nicio icio riu koguo ndi mũini wa kũgoca Mwathani ninyitite nyĩmbo cia Gĩkũyũ ndina nyĩmbo cia Gĩthweri na maundu mangĩ maingĩ muno na muthuri wakwa Ngai akiheire tona ni nake miaka ya ni gatene we gatene tondu twaria uhoro wa kindu late 90s haya yes miaka tena mingi kihiko-ini ni umireirio ndi umitia muno na sibaduki ni uramenya turarie na riu ona urio kihiko-ini ri ndungiaga gukorwo he mathina ugereire o kihiko-ini turarie niguo koguo no wende kwira murori wa Skype atiriri hindi ria magerio moka na mathina moka ri ni makoraga atungatiri reke ndigikwire gutiri andu makona magerio maingi ta atungatiri atungatiri makona magerio maingi na ngwicia marehagirwo magerio mau maingi nigetha mahote gwitiria magerio macio nigetha makahota kumiriria andu aria angi nigetha makahota kumiriria koguo magerio maria muthuri we na we mutumia uragerera no mona ithu tutatungatiri tugeragira thiini wa micii itu kwanja na mangi makorwo nginya ni maritu ringi na gukira manyu tete tondu thahabu iria njegegeragio na mwaki nigetha ona twagerio mwaki-ini na ithu tukahota guteithia mundu tondu ngihota guteithia mundu mucii wake urugame wakwa hatari koguo mathina maria okuo we ni hapa kure na riu ugaende wanamukirira ukauga wiki ino ni ndikwaria nake andu kwana kinya hindi iyo kwana kinya hindi iyo ni gukinyaga hindi iyo tondu nani ndikirio mundu ndirio mundu wina mwiri na thakame no kiria hekaga na ona ihenya tukamenya ati turi atungatiri tukamenya ati twina roho wa Ngai agokanaga tuteithia gu solve problem koguo riu tugakorwo ni hara ona gwirikira na mathina tondu ciondo mathanwa mari kiondo kimwe matiagaga gukomorania koguo bara irio kuo mathina mari okuo gukiranira kuri okuo no mucoka mugakira mukaririkana ati haiya ithuĩ tũrĩa ugacoka mugagicokanĩria mukera na haha nĩ tuhĩtirie haha nĩ ũhĩtĩirie tukarekanĩra na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Thank you. Nĩ ngũcoka harĩ ũyũ rĩngĩ mũtungatĩria kumio Jesu. Karibu sana huko kwa Skype. Ndĩrenda ũkĩre mwĩroreri marĩtwa maku na ũkĩmwĩre umĩte kũ na ũhunjagia ha. Nĩ ngũgoca Ngai we mwĩroreri witũ Pascal Kibo TV. Ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũka mĩtambo ĩno twendete mũno. Nĩ tũkenagio nĩyo nĩ tondũ mũbango kana mĩbango yayo ndĩthiĩte mũno na ĩgatũrehera maũndũ maingĩ mũno maratũma tũteithĩke. Na rĩu ningĩ ngakena nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩnake the host
nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno nĩguo na mwĩrorerie niĩ ndĩrete mũirĩtu ũyũ ndĩmwĩkaga mũirĩtu warware na nĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ mũno nĩguo na ũtungata wake nĩ ndĩũĩ koguo Rose nĩ tũkoretwo twĩ nake niĩ na mũtumia wakwa tũkĩhunjia ona nights koguo ti hĩndĩ anjĩrĩria ĩguo nĩ akoretwo agĩtungata mũno na nĩ tũkena tondũ tũthiĩte matũũra maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na tũgatonya mũno tũkĩhunjia kiugo gĩkĩ nĩguo marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kuria na rĩu kĩndigito nĩ ndĩrenganagia rĩu nĩ tũthiranĩra ũguo kĩndi ona no ũĩ kĩndi ngizo Sami Kush nĩ ndarenga Samuel ndarenga ndarĩta ndarĩrehe Sami na rĩu Kuria ũguo njĩtagwo Bishop Sami Kush ngeregera Jesu nĩ wa kũhonokia na ngoretwo ndungataga na kambĩni njĩtagwo Hope of Faith Family nĩ twekĩrĩe kiugo family tondũ family ĩtarĩ ho kanitha ndũrĩ ho nĩguo family ĩtarĩ ho bũrũri ndũrĩ ho nĩguo na rĩu nĩ ũndũ mwega mũno wa gũtĩa mũciĩ nĩguo ona korwo gũtiaga mathĩna nĩ wega mũno baba na mama magĩe na ngwatanĩro nĩguo ĩna Ngai na ĩna mũcamo wa Ngai na nĩkĩo kĩbindi gĩkĩ no nyende mũno tũgĩte atĩrĩrĩ cama wa wendo ũhiki wa inĩri wokĩrwo ũhiki wĩ mũrĩo wĩ mũrĩo mũnyamũ ũyũ wĩ mũrĩo maboka gatagatĩ agathũkia-rĩ mũnyamũ ũyũ wĩ cama na mũrĩo nĩguo kĩoguo nĩ ũthiaga ũkarũra no rĩrĩa warũra-rĩ andũ nĩ macaragie cama wao o kĩambĩrĩria nĩguo tondũ Ngai nĩwe waugire ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ o wika nĩguo nĩ ngũmũmbĩra mũndũ o ũrĩa maganĩirwo nake ta mea Rũci tũtiaganĩirwo na mũndũ ũngĩ tiga mũndũ ũyũ Ngai aheire nĩguo tondũ nĩyo baby yako na nĩwe twendanirie nayo kuma o rĩrĩa we twathiaga matũũra kũhunjia arĩ 90s na hĩndĩ ĩyo mũtionage ngwĩca tũtakĩrĩ kĩndũ tuonaga na nĩ roharika twathiaga nĩũririkana hingo taumaga Kayore kwanyu tũgoka kũrĩa waikaraga tũgoka makandara magũrũ tũkuĩirwo indo na mkokoteni yes na ndakũmenire ndamenire koguo ndakwendeire nĩ twathiaga tũkakwendia gacidi ona kamwe hingo nĩ atwendagia tũcidi twetia sadaka andũ magathiĩ nĩ ndirikanaga kwĩ rĩmwe twaumire na tũtiahikanĩtie ona gũtirĩ mũndũ wendaga gũkuhĩrĩria ũngĩ kũmwĩra nĩ ndĩramwenda kana we nĩ aranyenda nĩ ũrĩa tũrikĩrĩte kĩroho no niĩ no ndaikagia ritho ngona atĩrĩrĩ na kairĩtu gaka-rĩ nĩ kega naniĩ tondũ nĩ ndirikanaga rita rĩa mbere kũmuona-rĩ ndamuonire kũndũ twaikara Kaharvest ekwa brother yake na kana akĩigua ũrĩa nĩwe ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩnyitĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere twagũkwetĩkũra nĩ haicaga handũ Yesu atwĩrire tũtikae gwĩtanga tondũ nĩ athire gũtũthondekera mũciĩ baba kwĩna cikaro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo nĩ angĩtũmenyithĩtie ũguo nĩ ahaicaga handũ igũrũ ngoroba ĩrĩa mũrũ wa nyina aikaraga one gũkua ti kũra ũyũ kĩoguo nĩ njuge kiundu gĩakwa kĩamũgucĩrĩirie no niĩ ndiramenya nĩ kĩmũgucĩrĩirie na agĩũka akĩnjĩra nĩ ekwenda ingĩre thĩinĩ wa gĩkundi gĩakwa kĩa ũini no ndarora ngĩona kairĩtu gaka ti koru we na nĩ ndĩrarika kwarikana twĩ Kayore no twarĩ makandara handũ etagwo Rũnyeki ngĩkwĩra na kairĩtu gaka we ũkonaga atĩa kairĩtu gaka na ndwandĩhire nĩ ndĩkũrĩha oh my God so ngĩrora ngĩona nĩ anjagĩrĩire nĩguo na ngĩanjĩrĩria gũikia cama ciugo ciĩ cama kweria no nĩ twetigĩranaga tondũ twarĩ ahonoku biũ na gĩkĩ kĩhonoko andũ nĩ mamenyere mũno gĩtigoke ningĩ gĩtũme mũndũ atũre tondũ no ona mũirĩtu atũraga kanitha-inĩ mĩaka 36 kana ona 40 na toru no wega-ĩ no kairĩtu gaka warĩrio ĩtĩkĩra kwarĩka warugĩrwo cama ũyũ-rĩ ĩtĩkĩra kũigua nawe mwanake tiga gũtũra iyo ũguo tondũ no tũgĩikare tũkĩrũmĩtie na nĩ kĩega kĩhonoko-ĩ no rĩu-rĩ nĩ gĩtũmaga mũndũ acoke orona thutha hanene mũno-ĩ ambĩte kũremwo nĩ kwamba ekwanjia atĩa na egũtwara kũ but I thank God tondũ after tũikaranga tũgĩkĩaranĩria ũguo tũikara rĩu ngĩanjĩria gũikia tugo twa wendo no rĩu mũirĩtu thĩna wake ndangĩendire oke tũcemanie handũ twĩhithĩte endaga handũ andũ hena mũndũ rĩu niĩ nĩ ndageragia mũno gũgwĩta
nigetha ugerie kuguceria mundu uyu ku Eh. but I thank God 1996 niguo twahingukaniire ngoro 97 Uma na itesi. 90s kuma 90s I think it was 1993 tondu na memory yo no 96 ri ngiarire tugo twa wendo no mundu uyu ri ni ari wa iguru muno kionogo kia iguru no ngihoya Ngai kiuga mwathani undeithie tondu ndamuraga reke ngunyite guoko akanjira mau ni mehia riu ni guoko ni ndonaga ndikimunyite one niguo ndirenda nuona kiambiriria gukoroga cama wakwa tondu mandiko mauga ati thiini wa kiambiriria igiri retareke tuthome tondu turi atungatĩire nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩroraga maũndũ ma tondũ me mandĩko-inĩ kĩambĩrĩria igĩrĩ kamũra-inĩ ga 18 Nĩma. Genesis chapter 2 verse 18 na tũgũthoma na Gĩkũyũ na ithuĩ Ngai nĩegũkũrathima. Maandĩko marauga ũũ, ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki. Kĩoguo Jehova Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki. Ũguo Ngai nĩ athũire mũndũ ũtũraga wika. Ngai ti wa mũndũ wĩ wika, Ngai nĩ wa andũ arĩa arona manyitanĩte, arĩa maiguanĩte. So ti wega mwanake ũyũ, ti wega we onakorwo mũthuri ũyũ nĩ wagĩtigirwo, ti wega ũtũre wĩ wika, onakorwo mũtumia ũyũ nĩ watigirwo. Haha kĩoneka chance rĩ, ti mehia ũkorwo na mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ti wega Ngai agwe mwenyewe akĩrora akiona Adamu rĩ mundu uyu wombire rĩ amũigire na nyamũ no mundu uyu nĩ atũire ona ihoru akiona ti wega atũre arĩ wika ti wega ikare ũguo tondũ ndarearia na nũgũ ndekwaria na ngamĩra ndekwaria tondũ nyamũ icio ciothe ciarĩ kuo ndekwaria na mũrũthi ici nĩ nyamũ no mũndũ ũyũ wamũmbire na mũhiano wake akiona mũndũ ũyũ nĩ arerorera nyamũ na nĩ ararora mũgũnda ũyũ wa Edeni wega no ena ihoru akiona ti wega aikare wika nĩngũmũmbĩra mũmũteithia. Kĩoguo akiona atĩrĩrĩ nĩngũmũmbĩra mũmũteithia. Hallelujah. Amen. Ngai akiona nĩ ekũmũreha mũndũ wa kũmũteithagia nĩgetha amũrute ihoru rĩrĩ atiga gũkorwo ena loneliness nĩ ekũmũmbĩra mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake o ũrĩa na haha nĩho tũhĩtagia mũno o ũrĩa maganĩrĩirwo nake niĩ tũteganĩirwo nawe Rose mwaganĩirwo na waku niĩ njaganĩirwo na ũyũ kĩoguo Ngai akĩrora akĩona ekũmũmbĩra Awa akĩmũmbĩra rĩu Awa mũtumia wake akĩreka akome maandĩko mauga akĩmũruta rũbaru akĩmũthondekera mũtumia na rĩrĩa Adamu okĩrire rĩ akĩona ici ingĩ nĩ nyamũ no mũndũ ũyũ rĩ kaniũrũ rĩ nĩ gakwa kanuo nĩ gakwa no nĩ akenire tondũ onire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndanekĩrwo materu ta niĩ tondũ ndakĩenjagwo akĩona nĩ mũndũ woka ena konyoroku nĩ mũndũ mwega tũkainĩ twega toyũ wakwa bibi ĩno yakwa kwĩ hingo ndĩmĩroraga ũguo ngakena yo ndĩna materu maya makwa ndĩna macuĩrĩ maya makwa no ndamũrora ũguo rĩ ngona Ngai kĩoguo na gĩthũngũ rĩ kiugo kiugaga akiuga nĩ woman kĩoguo nĩ mũndũ mũrute kwĩ mũndũ mũrũme nĩ kuaugire man agĩkena gĩkeno ya man akĩmũhe rĩtwa augĩte mbu tondũ nĩ onire nginya nĩ tondũ nĩ arona nyamũ iria ingĩ rĩ itimũhana no ũyũ rĩ nĩ amũhana so Ngai nĩ ombĩire mũndũ mũteithia wake ũrĩa maganĩrĩirwo nake na angĩkorwo ti gĩaku hau nĩ ngwenda mũnyite wega wakorwo woire kĩrĩa mũtaganĩrĩirwo no nginya kũrĩgĩa mathĩna no nginya mwĩkomorania no kĩrĩa gĩ gĩaku ona hingo ya mathĩna nĩ mũkiranagĩrĩria Mwathani arogocwo Adamu akĩona ndegũikare wika na nĩkĩo tuoka nĩgetha twarie ndeto ĩno biũ kiumbũro cararũkũ tũtekũhitha na nĩkĩo twĩgwa Sky Cable TV nĩgetha tũhote kũmĩaria biũ tũtekũhitha tondũ ũmũthĩ mũciĩ rĩ kũiyũire nduma Rose reke ngwĩre kwĩna mathĩna mĩciĩ tondũ mũthuri na mũtumia nĩ meheranirwo ciana rĩ nĩcio rĩu nacio ciatigirwo ĩnĩ ũramenya ona ũmũthĩ ciana cia rĩu nĩ irarwara nginya cukari ciana cio mũthĩ nĩ irambata thakame nĩkĩ nĩ ũndũ macũthĩrĩrie makona kĩambĩrĩria gĩa ithe na kĩambĩrĩria kĩa nyina gũtũire ngũĩ na gũtũire mathĩna so ciana ici ikaga thayũ ona cigĩthoma rĩ tondũ rĩngĩ nĩ kũrarĩ mbara hwaĩ ĩrarwo nĩkĩ tondũ andũ aya nĩ magire cama wa wendo wao warĩ wa kĩambĩrĩria for example niĩ rĩ ndatũire nginyĩraga
baby ĩno yakwa 90s. You see now? So from 1993 ndatũire o nginyaga angĩũka atĩa kũrĩ niĩ. No rĩrĩa okire rĩ kaita ngĩona Samuel wakĩambĩrĩria kaũndũ kega ũngĩthiĩ gũkaranga kĩndũ rĩ ũthiaga ũkaurugucania na kamũiko kana gĩciko ũgacoka nĩ ũikagia kamũiko kau ũgacama kĩrĩa ũraruga kana gĩa cama cumbĩ akorwo ti gĩcamu gũkongerera ndĩtũratwarana na akorwo nĩ kĩrenda tũmaĩ ũkongerera twĩ hamwe ũngĩthiĩ kũruga cai rĩ waiga hana ũige cukari rĩ we nĩwe wĩkĩraga nĩgetha na ũkamba ũgakunda ũigue kana kĩrĩa ũkwenda kana cama ũcio rĩ nĩ ũrĩa we ũkwendaga ndĩrenda gũcokia andũ atĩrĩrĩ cama wao rĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria rĩ kaĩ wathire kũ cama wao rĩ mũrĩ ũyũ warĩ wa wendo ũyũ rĩ rĩrĩa mwauhanaga rĩ ũgĩkinyĩra kairĩtu gaka rĩ ũgĩkahingĩra maitho rĩ ũgĩkahambata rĩ njĩtĩkĩria njarie cio tondũ nĩkĩo twĩ haha tondũ maũndũ maya rĩ tũreka ũguo kanitha-inĩ rĩ nĩ tũrahunjio gũthiĩ igũrũ gũthinga no nĩ tũriganĩirwo atĩrĩrĩ igũrũ rĩrĩ rĩkũgĩa cama nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ twambĩrĩria na mĩciĩ gwitũ twanjĩrĩria in our families tondũ thĩna ũyũ wothe rĩ nĩ ũndũ ahunjia tũrenda tũhunjie cia matu-inĩ no tũtirahunjia cia mĩciĩ na nĩkĩo rĩu kwagire ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia tondũ okorwo nĩ mũtumia arenda atinde kanitha no tondũ atinda kanitha akĩrũga niĩ pastor ndĩna wakwa kũu na nĩ tũgũkuĩte irio na kandithi twĩ nacio no we aretinda akĩrũga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ o akĩrũga ũguo atĩ nĩ Ngai aretha no mũrũme rĩ atinde mũhũtu mũciĩ haha hatirĩ na Ngai njikana nĩ ndauga kiugo kĩranyitwo nĩ andũ mũtumia ararũgithio kuma rũcinĩ aingĩrire thaa 2 na riuma kuo thinacara na niĩ ta rĩu for example niĩ tũtungataga na reverend ũyũ wakwa tũrĩ o nake ũguo nĩ twĩmenya kĩrĩa twĩrĩa nĩ twĩbangĩte ithuĩ no rĩu we rĩ ũrenda ũtinde kanitha-inĩ mũthuri guo rĩ arĩ o mũciĩ na rĩngĩ nĩ rĩeyo mũtumia ũrĩa mũgĩ arũgacia kinya thaa 6 na nuthu rĩ akeyohora koguo nĩ ũrenda kwĩra andũ atĩ kanitha-inĩ rĩ to nginya ũtinde kũ nginya ũtukũ ti ũkombo no nĩ wĩtiothe mahagĩrĩire ũguo ũhĩgĩrĩire ahunjia mameraga nitafungaire mũrango hakuna roho amesema ũndũ wa mbere wahingĩrwo mũrango thiĩ kũngĩ no ndũkae gũte mũciĩ nĩ ũndũ wa kanitha nĩguo ndahunjia manjigue wega tondũ ndamũkinyia kuma thaa 1 nginya thaa 1 mũtumia ndarĩ aramenya mũthuri arĩire kĩ na nĩkĩo ũrarora na nĩ kwenda ũrore biũ tondũ niĩ nyendaga ngaria ma na nĩ wega kwaria biũ cararũkũ kanitha nyingĩ nĩ atumia aingĩ kuo arũme nĩ maregire do you know why nĩ ũndũ matirona wathĩki cama ũrĩa warĩ wakĩambĩrĩria makĩendana rĩ ona nĩ kũrĩ maugaga yes ona nĩ kũrĩ athuri magiragia atumia ao gũthiĩ kanitha nyingĩ you see now mũtumia wĩyohorega tene rora thaa kana thimũ yaku no thimũ nĩ tũgĩkorwo tũhoretie roraga ũkamenya nĩ ũgũcoka tondũ hau rĩ ũgũthiĩ ũhe mũthuri guo irio na ũngĩmũhe irio na kũgĩko gũtararĩ na thayũ rĩ ahũna rĩ no nginya nake akũhe irio mũndũ mũgĩna imere ũhoro akũhũnie we akũhũnie yes ndĩrenda kwaria ũguo na ciĩ thukuru imwe na no wega twarie biũ ũguo rĩ nona gũtirarĩ thayũ no umĩre gatene ũmũthĩ ndagwandi gũkinya thaa 1 tondũ nĩ ngũhete gĩtĩo mũthuri harĩ ciugo na nĩ tũrĩaria tondũ no tũgwĩthiĩ na mbere mũthuri nĩ endaga tũndũ twa gwĩkĩrĩrwo ndaria ndĩta mũtungatĩri na mũthuri mwana mũtumia ũrĩkũ tondũ nĩ wakwa na ndangĩnjĩra onake atinda kanitha-inĩ so no nginya twĩthime mathaa tũtigatuĩke ta irimũ no rĩu rĩ twatinda kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũgũkora mũthuri ũrĩngĩ athire broti kũrĩa na angĩthiĩ broti kũrĩa rĩ ekwamba wani kana ona athiĩ agũre gĩtheri rĩu kĩrarugwo kĩingĩ kana irio nĩirugagwo nyingĩ mũtumia ũramwenderia gĩtheri rĩ no akiri ũguo one tarĩ we mwega kwĩ wake ũguo no agũre gĩtheri na njĩrie kũmuha mahĩtia nĩ mau wakĩarĩ o kanitha no ũyũ rĩ aumire kwao kanitha-inĩ thaa 7 arenderia andũ tũcahĩ na tũboco na gatheri na mũthuri ũyũ nĩ arĩ amũkorobia egũka akore mũtumia ũyũ wa gathoko kĩoguo ona ũyũ wa gathoko rĩ ona no hote kũnjiga wega gũkĩra ũrĩa wakwa tondũ ũrĩa wakwa rĩ no nguru rĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ
kioguo ri ni wega tumenyerere mucii na cama witu wa kiambiriria to nikio Ngai aratwira wega mandiko-ini make ati akiona ti wega mundu uyu aikare ari wika no ni ngumumbira uria maganirwo nake niguo by the way Rose tutiahikanirie ni undu wa ciana niguo tondu one turarera ciana ciethire nacio igake micii niguo na nä kå rä mä ciä mä ingä ona gå tigätwo gwä kä theri å guo matiaranagä ria matiguaine no ciana nä cietheirie gå thiä gwaka kwao rä u erä guo gatigwo mwena må thuri guo gå tarä thayå cokiai cama wanyu wa kä ambä rä ria na må rä å yå warä wa mbere ri rekei tå wenjere tå rute nä getha mä ciä itå ä rå game gå gä na Ngai tondå Ngai ehona rä a tå gakå ra tå gatå ra twendaine tarä u nä harä ihoya hoyaga tikuga atä gwakwa nä kwega må no aya tuikanagia iguru ithui nu ni wega kwaria ma nu tukwirie kihonoko iki ni turakioya tugagikira uria gutari na Ngai iguru no arona ona ni waigua de bishop na ke reverend ituranaga ndigwika na nie ndigwika yes gere mundu na ndungigotha gere mundu ona ndi mutungatiriri bara ndikurwa no ni na kanua ni mwikoraga ni wega kwaria ma bishop na kenere reverend no ni guthiaga mathamwe mere me kiondo-ini kimwe batiga gukomorani mugakomona ko tikorwa ko uri ni ukona ni mwakiranira na ni kamura kwa zende wa gwitu kia buni ndi mukavete na kia kanjira ndaumite ruguru tondu niki ni kuri mathina makoragwo me micii no matituraga no kinya mucoke na rua muoe ikinya ria kwirana ti uguo ingiendire na ti uguo ingienda niguo wahĩmbanĩria maũndũ magoka wega biũ tondũ mũcamo wa wendo no nginya mũthingate ũguo ndĩrenda kwĩra mwĩrori na mũthikĩrĩria witũ mwĩrori ũyũ ũratwĩrorera tiga kwenda gũthiĩ na mbere tondũ ndĩrona mũtumia wĩ harĩa ũtwĩroreire arorete kũnina mweri matirĩ maranĩria maranagĩria nĩ ciana wamenya rĩrĩ matararanĩria rĩ nginya wĩra ũngĩ ndũrarutwo for one gũtirĩ kĩndũ kĩũru ngwatanĩro yaku kĩrĩa gĩatũmire ũhikie mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio ndwamũhikirie nĩ ũndũ wa roho mũtheru wamũhikirie nĩ ũndũ wa mwĩrĩ hau twambe tũnyite na tũrute andũ ũguo tũtihikanagia nĩ roho kũrĩ kanitha cirotanagĩra roho no agwethere mũtumia rĩu wa mbere kĩu nĩ kĩnyume na andũ matige kũigĩra roho na roho ndenda gũgũthakwo nake maitho nĩmo monaga kĩrĩa ũrenda na wanjagia na meciria nĩguo kairĩtu gaka karĩ karũngarwo ũguo ge karũngarwo nĩguo na we nĩ ũĩ na mũkinyĩre wako na ndamwĩtaga Sky tondũ nĩ akinya nĩ ũramenya ona tũingĩ haro ũrĩa akinyaga no meciria makwa nĩ kwarĩ na tũingĩ ingĩonire ti roho wagwetheire ti roho niĩ ndigera gũtinda ngĩetherwo nĩ roho tondũ no ahĩngĩce one roho no ahĩngĩce na nĩwe ngoka gũtetia reke hũthĩre maya hetwo nĩ Ngai rĩ rĩu nake roho ũyũ rĩ rĩu oke andeithĩrĩrie gũikia mbũthĩ na kwĩharĩrĩria ũguo tũtige kũigagĩrĩra roho ngĩmũrora ngĩona nĩ kĩrĩa kĩega niĩ nyendete maitho makwa mona tondũ nĩ meciria mambire gwĩciria makĩra maithona na ndingĩendire itherũ na ndingĩenda itherũ na nĩ ndĩmũhea thayũ wake na gĩkeno gĩake ũrĩa arenda tondũ wĩ mũrĩo na nĩkĩo rĩu ũromna bedroom nĩwe twĩkire ona ti nyũmba ya icirĩro nĩkuo mwagĩrĩirwo gũcirĩra nĩ kwagire gĩkeno tembũrum manyũmba maya nĩ mathondeke wega mũno onayo ũratwĩrora mwĩroreri nĩ kwega mũno kũu gwaku ona riko nĩ gũtheru mũno no tembũrum kũhana huti na tuci tondũ ũyũ nĩ mũtumia we ndĩrona mũtumia na mũthuri ũrĩa araina rũthingo-inĩ rũrĩa no mũromo-inĩ matikahutanie tondũ ngoma rĩ nĩ hwatonyete agathũkia harĩa he ha gĩkeno gĩaku Are we together now? Harĩa hathũku mũno rĩ irio ici cia gĩkeno kĩa Ngai rĩ tondũ agĩtũmba ombire mũndũ na mũtumia maciarane nĩguo no kĩrĩa mũno Ngai aroraga rĩ nĩ gĩkeno gĩkĩ na nĩkĩo ndakwĩra tũtihikanagia nĩ roho tũhikanagia nĩ mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ wetia no nginya ũneo kĩrĩa gĩ gĩakĩo amen haha tiugagwo na nĩkĩo tũigua Sky Kimbo tugere kuo tũtirahitha nĩkĩo twĩ haha studio no Ngai aratũhe TV no Ngai aratũheire nĩgetha twarie ũhoro cararũkũ ũguo gĩkeno kĩa bedroom rĩ kĩraga nĩkĩ nĩ ũndũ andũ nĩ magire
gwicokera mamenana matũraga mang'ung'uanĩire rĩu ona ciana citũ iria twĩ nacio nĩiramenya angalia mzee ebe mteki ona vile amekaa ona agoya huyu anasaua mtu angalia kamadhe angalia madhe vile amekaa sinaonekana madhe ashalia hebu mcheki hebu ciana nĩirona mathĩna maitũ na gũtirĩ ũndũ mũru ta kũrekereria ciana kĩmenya ũrimũ wanyu ingĩenda kwĩra mũtwĩroreri rekei tweherie ũrimũ ũyũ na wana ũyũ twĩ naguo tũcoke baranginyo harĩa tuoranirie ngĩkwenda nawe ũkĩnyenda tondũ gũtirĩ ũtendire ũrĩa ũngĩ mũtumia wakwa aicaga handũ igũrũ nĩgetha nyone na rĩu nĩguo njĩranjĩraga nĩ ũramenya ndaicaga handũ igũrũ ma ngakwĩrorera ũguo ma kai kwanja wiki ũndũ wakinya gũta bonsa ũguo tondũ ndegiaga rĩ mũndũ anyendete othe na nĩ marĩ okire ngĩmwĩra ĩũka tũinage nĩ ndĩ andũ metagwo Arosi tũinaga na Wakayore Makandara Mwĩki nĩ tũthiĩte kũu guothe nĩguo oka na niĩ ngĩmenya tondũ nĩwakĩnjĩrire nĩwanyonaga wĩ handũ igũrũ haha ndikwĩoha na ndiendaga kuona mũndũ ũngĩ akĩaria nake ndamũraga ũyũ toka koguo wendo nĩ ũrĩ wũiru wendo wa Ngai rĩ nocio wa marĩ nocio mwega rĩ nĩ ũrĩ wũiru nĩguo rĩu na kĩndũ gĩaku na nĩkĩo ũrona mũndũ areita kana akagera ngero nĩ ũndũ wa wũiru ũrĩa no ndingĩenda andũ tũkinye haha kũragana na kũgera na ngero nĩ ũndũ wa tũndũ tũngĩ tondũ ningĩ rĩ wona waremwo nĩ mũndũ handũ ho mũrage rĩ ona mũini ũngĩ arakĩingire mũrata wakwa arakĩinie kĩũra rũga Kenya wetera ningĩ ũgerwo ngero ta iria irageranwo tondũ rĩu nĩ marĩ Ngai nĩarona he maũndũ moru handũ hogere mũndũ ũngĩ reke mũirĩtu we nĩ athiĩ ũguo reke mwanake we nĩ athiĩ ũguo moraganĩra ki tigai kũraga nĩtũtige gũthahia bũrũri witũ nĩtũtige gũthahia thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ no gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai endaga rĩ nĩwe wamũnyitithanirie in the beginning Ngai ũyũ rĩ nĩwe wonire nĩ mwaganĩrĩirwo na nĩkĩo ndakwĩra ndiaganĩrĩirwo nĩ ũngĩ nĩguo ũyũ rĩu niĩ ndetheire niĩ rĩ tondũ na nĩ wamenyete mbere si yakwendire na mũirĩtu ũgwetagwo Regina Nyawĩra watĩ ya ndungata nĩ wamũririkana na Waithĩra warĩ aingĩ no rĩrĩa ũyũ wokire ngĩkĩrora akĩona atĩrĩrĩ ai mũndũ ũyũ rĩ nĩwe njaganĩrĩirwo na iwe nĩ mwenjere wendire one kũyũ ndũngĩkenio nĩguo kũyũ ndũngĩkenio nĩguo tondũ wa mbere niĩ nĩngenagĩra Ngai nĩguo tondũ nĩ aheire mũndũ tu ũramenya mathĩna makwa problem ciakwa tondũ arũme ithuĩ arũme nĩ tũrĩ matempa manaruo ona nĩ bishop nĩ kũrĩ matempa no nĩ kũrĩ mũndũ ũhotaga kũhoreria narua rĩu nĩngĩũka ndĩna matempa makwa na rĩngĩ ndoka ndĩna bunjo tondũ arũme nĩ tũcaragia tũbunjo na niĩ ndĩ wanyĩrĩ na wewe wanyĩrĩ ũnjũre ndĩ warware ũkanikatambe rĩu ũrore wone kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe rĩ Ngai ehorĩ maũndũ nĩ magacagĩra na maũndũ nĩ mathiaga wega mwathani arogocwo ũguo cama ũyũ rĩ wakĩambĩrĩria nĩ tũcame kĩrĩa wacamire mbere ũrĩa wacamire ũgĩkoroga rĩ korogania ũrikane kĩ wendaga cai ũyũ wĩkĩraga cukari ũgĩcaria cama waguo wakunda rĩ ũngĩigua ndũrĩ na cama rĩ ongagĩrĩra kangĩ nĩgetha ũnyue kĩrĩa we ũrenda ndĩrenda tũrore mũno cama ũyũ worĩire ha tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ mĩciĩ 70% ĩna mathĩna nĩ mĩhĩngĩcano ona wona andũ maiyũrĩte makanitha ona wona andũ me mabiacara-inĩ mao ona wona andũ me mawĩra-inĩ marĩa mararuta kwĩna thĩna mĩciĩ na nĩkĩo ikuũ ici iroka na handũ ha ikuũ ici na njũragano ĩno yũke rĩ reke tũcimbe na nĩngũcokeria Sky Cable ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria kwao na gũtuĩta ona kũndũ ta gũkũ nĩgetha tũke haha niĩ njũke na mũtumia wa Reverend nawe nĩgetha ũke tũgucie mĩciĩ tondũ kwĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ kwĩna thĩna ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nĩyagire na ithuĩ ahunjia tũtirenda kũmĩkinyĩra ndoranĩte na mathiange igũrũ ĩrĩ megũthiĩ igũrũ mena ũrimũ na mahothe ona kũrĩa kwa Ngai ĩ na mahothe na no wega makĩhothe tondũ nĩ wega ĩ mwathani arogocwo rĩu thĩna rĩu gũkũ nĩ ũndũ wa TV nĩ matihothaga rĩu na no menya gĩtũire ihingĩtwo nĩ ũndũ wa korona
na ngeja twererie corona biũ nyamũ ici cikahingwo rĩngĩ tondũ nĩguo tũkĩrĩa rĩu nĩwakiona rĩu mwathani arogocwo rĩu rĩu handũ hau rĩ tũgũthĩtwo meri no rĩngĩ nĩ mahe namba yakwa tondũ gwa Sky Cable gũtiga wa mahe gwa Sky Cable nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ tũraigua twĩkuo mũno so ngwendaga kuga atĩrĩrĩ maũndũ megiĩ mũciĩ nĩ Ngai wothondekire na nĩwe waũmbire na rĩrĩa mũciĩ wagĩte thayũ ona bũrũri nĩ waga thayũ kanitha nĩ waga thayũ ciana nĩ ciaga thayũ no mũciĩ ũngĩrũgama ta ikuũ ici nyingĩ iroragano mũciĩ ũngĩrũgama andũ aya mangĩarĩrio tondũ tũraria na gĩkũyũ gitũ nĩgetha matũigue maũndũ magarũrũke ona Ngai no arathime biacara maitũ na mĩciĩ itũ kĩoguo nĩkĩo tuga twarĩrie cama ũyũ wa wendo ũyũ witũ worĩra nĩguo mwathani arogocio Amen. mwĩroreri wa Sky Cable ũcio etagwo Bishop na ndaigua ete Sami Kush auga nĩ digital na nĩ aragĩtũtara maũndũ mega ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ ũria kĩũria o gĩothe nĩ agũgũcokeria nĩkĩ akĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ wacoka wathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo YouTube wakinya YouTube koguo subscribe ona kuorĩria kĩũria no tũkũmenya ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ rĩu ndĩrenda kwĩhũgũra mwena ũyũ ũngĩ wa reference Wina thina tuine wina thina gĩkĩre mwathani ũtonga wa maũrĩ na mwathani ũtonga wa maũrĩ na mwathani ũtũire wĩna thina ũtũire wĩna thina gĩkĩre mwathani ũtũire wĩna thina ũtũire wĩna thina gĩkĩre mwathani toga ma mwathani ũtonga ma ũrĩ na mwathani ũtonga ma ũtonga ma ũrĩ ũtũire wĩ mũrwaru ũtũire wĩ mũrwaru gĩũke mwathani ũtũire wĩ mũrwaru wĩ mũrwaru ũtũire wĩ mũrwaru gĩũke ũhonio ama ũrĩ na mwathani ũhonio ama ũhonio ama ũrĩ na mwathani ũhonio ama ũtũire inyĩrĩirio inyĩrĩirio gĩũke ũtũire inyĩrĩirio gĩũke ũteithio wa ma nani ũteithio wa ma ũteithio wa ma ũteithio wa ma ũrĩ na mwathani. Thank you mwĩroreri wa Sky Cable TV ũteithio wa ma ũrĩ harĩ mwathani ndũkuona kũndũ kũngĩ otiga harĩ Jesu ona mũciĩ kũrũgama nĩ tha cia Mũrungu na no Ngai ũgĩtũteithagia na agagĩtũteithia kũũmĩrĩria mathĩna marĩa maragĩtũkora mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni na nĩ ageni erĩ no nĩ ũmwe nĩ ageni erĩ ũmwe nĩ tondũ nĩ Mr and Mrs Kush nĩguo taigua agĩgĩtwo na nĩ ndĩrona andũ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ maragĩtwĩrorera mũndũ ũretwo Winfred Jeremy kũndũ kũretwo Outer Ring Road arauga mĩtambo-inĩ nĩ aratũfollow. She is following us. Mũndũ ũretwo Mary Wajao all the way from Dubai nĩ ndĩrakuona Mary ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ mũno ũrauga Ngaithie wa Ngũi na mũtungatĩri ũretwo Bishop twĩna mũndũ ũretwo Chize wa Wero arauga tuned sana nauga akĩrĩ o mĩtambo-inĩ Ngai wa muoyo agũkũrathime nĩ ndakuona mũndũ ũretwo Peter wa Njohi kũrĩa gũgwĩtwo Gĩkomba kana wĩtagwo Gĩkomba nĩkuo endagia indo cia catering na arakiuga mĩtambo-inĩ harĩa Kamũkũnji Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ gwĩtwo wa Njohi nĩ ndĩrakuona na arauga very entertaining nĩ arakenio aya by the way atĩ twĩkĩrĩte tũrendi ĩno nĩ na tũtikwĩranĩte nĩ mwĩroreri ũratũma amenye
agakiuga na ndona nĩ mũkĩmatĩte na karacia wetu tondũ rendie nĩ auga distributing love nĩguo na mũndũ ũragĩtwo Bishop Gitonga arauga mĩtambo-inĩ sana na Bishop Gitonga nĩ ndakuona Ngai wa muoyo agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega mũndũ ũretwo Eunice wĩ kũrĩa Kayole ũrauga acio andũ nĩ ndĩmoĩ kapeseni yanyu ya mbere mwarutanire kũrĩa Kayole arakiuga nĩ arakuona mũndũ ũretwo Paris arakiuga nĩ amuona makandara thank you ikarai mĩtambo-inĩ na mũtwandĩkĩre nĩ mũratũkenia mũno na mũrie ciũria iria ciothe mũngĩkĩenda kũria na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima thiĩ kũrĩa YouTube wakinya YouTube subscribe warĩkia gũsubscribe fanya hivi kidole nigetha tũmenye ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ ingĩrai mĩtambo-inĩ nigetha mũgĩthiĩ na mbere na kwaria nĩ ndĩramuona mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ Ngai wa muoyo mũrathime twĩna mũndũ gwĩtwo Evangelist nĩ arutaga atumia aya nini na akũrũ ona amuona ũguo rĩ arĩ mũnini ũguo rĩ nĩ arĩ mbũthĩ nĩ aikagia nginya kũrĩ atumia maikarĩte kĩhiko-inĩ araigĩrwo ndebenge ya Reverend na araigĩrĩrwo by the way nĩ ndokĩte ordination nĩ ndokire ordination yaku ya kũingangĩrĩra mũno ndagĩkena mũno nĩ ndonaga tarĩ kũngĩũratwarwo kamenda athiĩ matu-inĩ Ngai niĩ ndakĩrĩrire biũ maguta ma Ngai ngona rĩu rĩarĩ na kaguoya wega glory to God amen wende ngoi rĩu mũtumia nĩoka na arenda ũmũteithie mũthuri wake harĩa nyũmba rĩa butwo wĩra na mũtumia ũyũ rĩ arenda kũra tondũ mũthuri ndarĩ wĩra ũngĩmũteithia kĩ mũtumia ta ũcio ũndũ ũrĩa ingĩmũteithia naguo nĩ atĩ ũndũ wa mbere kĩhiko kĩanyu gĩtiambĩcĩtwo thĩinĩ wa mbeca na gĩtiambĩcĩtwo thĩinĩ wa ũtonga koguo rĩ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ kirĩrĩria na ũmĩrĩrie tondũ gũbutwo wĩra ti kuga atĩ nĩguo mũico wa kwandĩkwo wĩra na ũndũ ũrĩa na thikũ ici njokete kwĩra atumia nĩ atĩ nĩtũtige gũikara atĩ tũtegemeire mũno o mbeca cia arũme aitũ kana athuri aitũ na rĩrĩa ũgira atumia matutige gũcoka gwĩtwo housewife ona we wĩ kũu nyũmba na ndũrĩ wĩra either wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya kana wĩ bũrũri wa nanja wĩgĩtage house manager we wĩ manager wa nyũmba nĩguo tondũ ũndũ wa mbere mũthuri ũcio waku atangĩthiĩ mũtheru kũrĩa arutaga wĩra ndangĩruta wĩra na thayũ koguo ũhotete kũmanĩnji nyũmba ũkamanĩnji gwaku mũciĩ ũkamanĩnji ciana ciĩ mũciĩ ũcio mũthuri wĩ mũciĩ ũcio ngũkũ na nyau na ngui ci mũciĩ ũcio koguo we wĩ home manager you are not a housewife na ndũgacoka kwĩĩta ũguo nĩ ũrehũthia mũno nĩ twatigire kwĩĩtaga ũguo na tũtarĩ mawĩra koguo ũrĩa ingĩra mũtumia ũcio nĩ atĩrĩrĩ mũthuri aratũraga kũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ararĩ wĩra aratũraga gũteithagia hĩndĩ ĩrĩa ararĩ wĩra na rĩu tondũ nĩ abutĩtwo wĩra na ũkona ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ngwenda gũkwĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩerũ ningĩ rĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ Mwathani akiuga nĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko manyu ti wĩra wa arũme nĩ wĩra wa moko manyu mũndũ wothe ũraruta wĩra mũndũ wothe wĩna ũndũ areka maandĩko makauga nĩ ndĩrathimaga wĩra wake ti wĩra wa arũme koguo mũtumia ũyũ wĩ hau nĩ ũkuĩte ngoro mũthuri nĩ mũbute wĩra ũratinda ũkĩrĩra ona ndigũkũra thiĩ ũkahoe etha ciringi 200 thiĩ thoko ĩyo yagu hanyu ũkagũre nyeni ona tigai kwĩya ũtungatĩri stress ona cikĩrĩ kũra matirahotha mathĩna ona citiakĩhingirwo na ciahingũrwo na andũ matinacoka makanitha nĩ mararegire ona macokete kwĩra atungatĩri na inyuĩ cokia guoko iria makĩhotha na inyuĩ mũcokie guoko rĩu ũrĩa ingĩkwĩra ũrĩa ingĩra mũtumia ũcio hau nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩ kĩu kĩnini arĩ nakĩo tondũ Jehova Ngai oririe Musa atĩrĩrĩ nĩkĩ ũnyitĩte na guoko akĩmwĩra nĩ karũthanju koguo karũthanju kau nĩko Musa aumire nako kũrĩa aumire agĩthiĩ na nĩko athire kũhonokia nako Isiraeli tondũ nĩko ekaga nako maũndũ mothe nginya makĩringa thĩinĩ wa iria itune noko erirwe igaringa maĩ magĩtuĩka thingo makĩona gwa kũgera koguo Mwathani aroria nĩkĩ wĩ nakĩo mũtumia wokaga gũtahwo ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩĩ mũthuri wake arĩ na thirĩ agĩthiĩ kwĩ ndungata Ngai etagwo Elisha mũtumia nĩwe wathiĩ kwĩ ndungata Ngai etagwo Elisha
mutumia no kinyo ikinya lekere tige kwire ona gutire mundu bati gukorwo agetha thiini wa family makiria ta mutumia Niguo. toro mutumia ona nowe manduko ma Ngai matwiraga thiini wa ibuku ria thimo ati ona neumagaraga agathia akagura nginya mugunda Aya. yes Muthuri atoi. ni agoka kumu surprise Wa. Na thiko. mutumia uyu nginya nguo turaigua no tumaga riu maundu riu ni macenjetie ti uria marari tene tene turaugaga ati muthuri niwe breadwinner ukoraga mwana wene kuraga ona we riu mutumia uyu arahuka Niguo. utiga ironda cia nda ni tondu wa ciringi 10 iria wimirwo Niguo. arahuka thio ngaruta wira na ni kora twandu tuja tumia tuigiriire mawira maingi muno Niguo. urakora tumia ni twatuikire nginya broker cia migunda Niguo. wakora tumia ni turathondeka ngari twi makanika Niguo. atumia ni turatwarithia nginya matinga maria manene Ona mijengo. atumia ni turaruta mawira ma mijengo atumia ni twina nginya nduthi boda Niguo. atumia ni marutire wira tikara hu nyumba ugukua ni thina yes tia gutegemea ati no nginya muthuri ari kwe umagara ngeria rathime wira wa moko maku mutumia ucio indiria athire kwi Elisha akimuria atiri niki wina kio nyumba gwaku koguo nona Ngai ni aroria niki wina kio tondu moko matheri matire kindu mangiteithia no nginya kwa wina kindu nyitite nigetha Ngai akimultiply kiote kugia na umithio akimena tuguta tunini ndina tuo nyumba gwakwa twigacuba ii ndungata iyo ya Ngai akimwira okorwo wina tuguta thie kuu kwi neighbors thiwethe mitungi na maturamu Niguo. ucoke muigire gwaku nyumba na ihi icio ciaku na muhinge murango mwahinga murango ri maguta macio megacuba ri uthie wikire mitungi-ini iyo kana ndoo-ini icio kana nduramu-ini icio na ndora mari wa kugegania ni ati tondu athiite kundungata Ngai na witikio maguta maria ona me gacuba-ini me manini ekiraga ombia kwonorio guo nduramu ikaihura maguta na maguta mauma maguta manini akeheria agekira ringi nginya riria nduramu ciothe na mitungi ciaihurire niguo maguta matigire kuma agithii coka kwindungata kimuria ni maguta ni tweka uria twirire akimuria mwekira indo ciothe akimwira githiei mwendie maguta mau nigetha muthie murihe mathiri utiga gutago ciana Niguo. koguo hena mutumia hena gitumi kia mutumia oe ikinya ya gutaithia nginya family yake Niguo. Niguo. tukwete tondu muthuri ni abutwo wira riu we mukue na ciana ikue Niguo. in fact ona ndagika iyo hau riu ubatie kumuhe irio aria na hone na ethambe umuhe nginya pocket money ona kenda turite akuhete Na thiko icio guo ni mekaga kwe. ni kuri mareka uguo gutiagete ka percent kanini gatumia aria gatha Niguo. aria mareka uguo kana riu tukinyite muthuri ucio tari na kindu ni ma Niguo. ndirathomithanagia andu angi ndirera atumia ni mbica njuru muno mutumia kuingira ngari mena muthuri fia igitio ni makanga ukana mutumia no uraneana akauga ndarihira ucio riu monaga muthuri atari mukigu muno ndarihira ucio nekeraga muthuri mbeca mbere mwi nyumba Niguo. atige guconoka ngari ni akirihirwo Ema. Oyema. ni mbeca ni ciaku ndarega Niguo. no riri banga na nyumba nekera muthuri mbeca cia fia nyumba nigetha muthuri haria mbere akauga ndarihira ucio wi hau thutha Ena ni harasa uduta. ithe tuona ni hega hau Ni bio. nigetha muthuri agaitika kuhuthio riu ukora mutumia enda kwijico ndarihira ucio riu enda kuo ndarihira bara iria Ni ndikiri ha. kira na iyo ni ndikiheaga Niguo. riu ri ni ihinda ria gutiranirira ihinda ria Kaga cama. yeni na niho murorania atiriri wendo uyu urorira ku Tondu wokire wa muhinya. riu uhoro wa kuinyaniriria turegete piu na tani ndi mutungatiri mutumia ni ndirarugama na ngera atumia manyende kana mathure Niguo. ati tuache kutegemea za wanaume Niguo. na nikio maita maingi uthio ugakora mundurume ni hinya muno akaga ciringi muhuko ndio kana uri weyuria niki ona mutwiro redi ni chuta ria menya niki tuma ona we manduko ma Ngai marauga atiriri akiumba mundu ari muhiano wa Ngai nima ithuĩ tumire ari mundurume tondu ni rubaru rwarutirwo rugithondekwo Niguo. nyama cigithondekwo rubaru ruria rugikirwo haria no onawe you are still the image of God uranyita no nduri weciria kire gitumaga ona muthuri atari wira no urikora mutumia akimura tukiri mutu Na ndari wira. ndari wira mweri mugima no urakora mutumia akimura tukiri mutu na muthuri akaumagara na karehe mutu reke nguteithie ngwire na ndeithie nginya mutwiroreri kire gitumaga mage mbeca maikare mena mbeca ugakora mutumia na mbia tondu maita maingi twikoraga tukiuga atiriri ati mbia cia muthuri ni citu na ciakwa ni ciakwa no cia muthuri ni ci Ni cito. No no.
Mano yoguo akana otaguo we. Rĩu rĩ ndakĩrega no taguo Na mũthuri nĩ citũ tũrĩ ithuothe. no ciaku mũtumia nĩ ciaku rĩu rĩ ũguo rĩu nĩ gũkiuga atĩ tondũ mũthuri ndarĩ ũtukũ ũcio ndekũrĩa tondũ no niĩ mũtumia ũngĩ tondũ mũthuri ndarĩ wĩra mararuga nginya nyama na matumbĩ na magathambia thaburia mũthuri akĩingĩra rĩ akwa nĩ kũraruga kĩndũ ĩ no thaburia nĩ theru nginya ya ngima ũguo nĩ ũru mũno tondũ angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ waku na nĩwe mwanyitithanirio nake nĩ Ngai Nĩguo. wacha kumtesa nĩ mũndũ o tawe Nĩguo. na mũtũrĩre ũhara tũkinyĩte nĩ gũteithania Nĩguo. ona ũcio no mwana wa mũtumia Eh. na rĩu gĩko kĩu rĩ no gĩtũme nginya Ngai akũigĩrĩre kĩrumi kana mwaki Nĩguo. tondũ kwanza harĩa maandĩko tothomerwo nĩ bishop thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2:18 twĩrwo atĩrĩrĩ atĩ akĩmũmbĩra mũteithia mũmũteithia Nĩguo. rĩu na thiwa tũratumia angĩ andũ amatuĩke ateithia rĩ nĩo marathiĩ gũthũkania nginya kĩu kĩnini mũthuri ũcio arĩ nakĩo kĩrĩa makorire Eh. tondũ ũyũ ta mũtumia ũbatiĩ atĩ kĩu kĩnini wakorire rĩ ũmũteithie kũmũtupuraĩ kĩingĩhe no ti kĩnyihe na nĩkĩo kũrĩ mĩciĩ kwĩna mbara na njũragano mũthuri akĩra mũtumia we kuma rĩa ndakũhikirie nĩ gũthĩna ndathĩnire nĩũraigua ndeto ũcio Maita maingĩ. Bas, Ona nĩguo. last week nĩ ndĩraiguire no ndikũgwetano. ugaga nĩkĩ atĩ we ndakũhikia nĩ nyonaga nĩguo ndathĩnire Nĩguo. tondũ ũbatiĩ wathi mũciĩ ũcio thĩna ũcio we mũtumia wakora oe Ngai tondũ ithuĩ Ngai nĩ akoragwo atũhete hinya na ũhoti mũtumia akoragwo na power ĩngĩ extra Ngai akoragwo amũhete na mũtumia angĩhũthĩra hinya ũcio ahetwo nĩ Ngai no aũhũthĩre gwaka na no ahũthĩre kũmomoa Nĩguo. koguo we watũmirwo kũu wĩ mũtumia wĩ mũteithia no ti gũthi kũharagania na gũthũkania kĩndũ tondũ Nĩguo. rĩu tuma haha coke ho kĩrĩa kĩrĩtũmaga mũndũrũme agakorwo na mbeca hĩndĩ ciothe ona atarĩ wĩra kaba ona akorwo nĩ gũkomba komba tondũ niĩ ndĩ ta mũtumia ndĩrathiĩ kwĩ mũthuri nĩgetha ahe mbeca nake mũthuri athiaga kũ nĩgetha aheo mbia arathiĩ kwĩ Ngai rĩu ndĩna wone niĩ ndĩ mũhonoki nĩ njũĩ Ngai no ndĩrategemea mũthuri ahe mbia nake mũthuri tondũ ndangĩkĩhoya tondũ nĩ ndamũhoya mbere rĩ nake agathiĩ kwĩ mwene No cio ndagaga. baba itũ ndarĩ hĩndĩ arĩaka Ndarĩaga. maandĩko ma Ngai marauga betha na thahabu nĩ cia Ngai Nĩguo. mũthuri ũyũ athiĩ kwĩ Ngai no Ngai ekũmũconorithia Rasama. ithuĩ na ndekũmwe nginya baba athiĩ gũkomba akomberwo rĩu ũgakora atĩrĩrĩ haha twĩna andũ atatũ twĩna maũndũ matatũ twĩna niĩ ndĩ mũtumia ũrĩa ũrahoya mũthuri na twĩna Ngai ũrĩa mũthuri arahoya koguo haha hena Ngai hena mũthuri na hena mũtumia nanyita Nĩguo. koguo rĩ mũthuri akahoya kwĩ Ngai agacoka akandehera Nĩguo. koguo niĩ rĩrĩa ndahoya mũthuri ndĩrahoya the channel Nĩguo. nayo channel rĩ ĩgathiĩ gwĩ the source Nĩguo. rĩu ũndũ wa mbere rĩ maĩ marĩ rũĩ rĩ ĩyo ĩtagwo nĩ type ĩmwe ya source of water nĩguo na maĩ mau maumaga kũ kũrĩ Ngai maĩ nĩ ma Ngai no rĩrĩ nĩgetha maĩ moke gwakwa nyũmba kana mũciĩ rĩ mageragĩra kũ mĩberethi mĩberethi ĩno rĩu nĩyo ĩretwo channel koguo maĩ marauma from the source Nĩguo. to the channel kuma channel na niĩ rĩu rĩ ngoya magũrũ kahingũrĩra mũberethi ngahũthĩra maĩ koguo nĩ ndĩ wa kau maĩ channel mĩberethi na niĩ mũnyui wa maĩ koguo mũthuri ũyũ rĩrĩa wamũhoya mbia rĩ athiaga gwĩ the source na source nĩ Ngai mwoyani wa mbia nake Ngai akahe channel nayo channel ĩkandehera nĩkĩ niĩ itangĩhota kuoya magũrũ makwa na kanua gaka gakwa kanene ũhoe thiĩ kũrĩ source ndige kũgera harĩ channel Nĩguo. yes Ni biũ. koguo rĩ nĩ tũtige hĩndĩ ciothe tondũ mũthuri nĩ agire mbia mũthuri is just a channel go to the source Nĩguo. tondũ wathiĩ kũrĩ source gũtirĩ mũkagĩa na thĩna nyũmba kana mbara cia gwĩtania mbia tondũ we rũtiga direct twĩ thoguo mũheani twĩ thoguo wa igũrũ tiwe wa nderu ũyũ wa matu-inĩ Ũkamwĩra athime wĩra wa moko. ũkamwĩra arathima wĩra wa moko makwa rĩu kwa mũthuri ndanoga wake ũrathimwo rĩ rĩu we waku nĩ ũgwo ũrathimwo ũkarathimwo Nĩguo. ũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩrĩa Nĩguo. anyita rĩu koguo rĩ either mũthuri e wĩra kana ndarĩ wĩra we mũtumia ũyũ ndũgakue ngoro arahũka thiĩ ũrute wĩra ona we no ũhũnie bamĩrĩ yaku na atumia tũtige kwĩhũthia tondũ thĩna ũrĩa tũkorwo twĩnaguo mũno nĩ atumia kwĩhũthia na kwĩnyarara na kwĩira ũthiĩ ũgakora nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ date kũ date ona we no ũkorwo nĩguo kwarĩ ona niĩ no ũkorwo nĩguo kwarĩ wetagĩrĩra atĩ mwathiĩ mũkawa-inĩ mwarĩa mũrĩhi wa irio ũcio wa mbirũ wetagĩrĩra no mũndũ ũrĩa ũngĩrĩha we ndũngĩmũtiriti
ona we itakirehagira muthuri yeri tono mutugo twemenyeririe na mutugo no tugutiga oni mutugo tugutiga na niĩ ti arũme ndĩrarĩrĩria na ti arũme ndĩrarĩrĩria ndĩraria ndĩ neutral tondũ barĩrĩ nĩ mwathi wathiĩ gũtiritwo onawe mũthenya mũndũ mwĩra negeta rebiru ĩyo onawe ndũthiĩ ũkarĩha na nĩ ũkorwo mũthuri ũcio gũtũra kwete gĩtĩo na nĩithiaga kũhũthia kĩrĩa gĩtũmaga atumia tũhũthio nĩ tondũ athuri nĩ mamenyire atĩ we ndũrĩ ndũngĩĩkĩra na nĩkĩo ũrona atumia ona mahĩtania ona angĩingatwo ndathiaga ona angĩrumio na ngwa moko ndangĩthiĩ ona mauga kĩũra rũga kũrĩ gĩtararũga arauga kĩrauga kamba gĩkuĩre gũkũ tondũ nĩkĩo wona gĩathiĩ gĩtithiaga kũruta wĩra kĩũra gĩkĩ nĩranyita tondũ rĩu kũgũrũ mũthuri agagũthoma akamenya atĩrĩrĩ ũũ na ndarĩ kĩndũ anake angĩruta ũyũ ndarĩ ũndũ nomwe angĩka rĩu ũgakora nĩ ũrahũthio na ũkanyararwo no ũngĩarahũka kuwa meroni icio ũthiĩ ũkendie thiĩ ũkorũrie wendie onawe ũkĩrĩkawainĩ ũkena cumbĩ nake akĩrehe mũtu nĩ ekũrora na aici nĩ hakiri theri ndahikirie nĩ areciria ici nĩ hakiri theri ndekire atĩa ndahikirie koguo kĩhiko kĩanyu gĩtiambĩcĩtwo thĩinĩ wa mbeca gĩtimbĩcĩtwo thĩinĩ wa ũtonga gĩtimbĩcĩtwo thĩinĩ wa maũndũ mangĩ angĩkorwo kĩmbĩcĩtwo thĩinĩ wa true love no nginya kĩngĩrũgama ningĩ no nginya tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ haha mũthuri ambutwo wĩra ndĩrenda kũũra-rĩ nyume gwake-rĩ Ngai atuĩka thũ yakwa rĩrĩa abutwo wĩra tondũ ũndũ wa mbere andũ makĩonana nĩgetha andũ matuĩke nĩ moka matuĩka nĩ mahikania mwambaga gũtuma kĩndũ gĩtagwo ndũgũ mwamenyana as new friends mũcokaga mũgatuma kĩndũ gĩtagwo ndũgũ ndũgũ ĩyo nĩyo ĩtagwo friendship ĩgathiĩ ĩkĩambatĩraga ĩgatuĩka relationship ona yaingĩra-rĩ ĩgathiĩ ĩka-upgrade ĩgatuĩka rĩu ningĩ nĩ yatuĩka marriage nanyita koguo-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhikia thũ yake ona gũtirĩ kũiguĩka rĩu harĩa ndũgũ ĩno ĩroka ĩgakuĩra-rĩ rĩmwe njigaga andũ atĩrĩrĩ nĩ tũkiuga ona nĩ mwakĩmenana mũno nyũmba-ĩ ona nĩ mwana ta relationship ĩrayumbayumba-ĩ friendship ĩno ĩkĩrĩha mũtikĩmĩrehe haha metha-inĩ nĩgetha ĩgĩcokere ĩhote gũcokia relationship tondũ rĩu rathiĩ wakora andũ nĩ moragĩte relationship makora nginya friendship rĩu andũ maraikara like two enemies thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndũ igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba mũthuri na mũtumia na makiuma na nja nĩ ega mũno ũguo ũrĩ ithe na nyina ang'ania no kaĩ mũtumia araire bedroom ya ciana-ĩ no kaĩ thaburia mũndũ araruga nake nyũmba marĩ o ĩmwe no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ndarenda kuma kĩhiko-inĩ tondũ ũhiki ũrĩa mũnene ũrekirwo hau hao nĩ makĩũnirwo na makĩinĩrwo rũgoro indagwo atĩrĩrĩ tondũ mũtwĩtaga rĩrĩa mũkũhikania gĩkĩ kĩgiragia mũtuĩke mũgĩtigana rĩu mũtumia akamenya tondũ ndagwĩta kĩrĩndĩ matigane kũmĩrĩria kũ na ũgakora nake mũthuri o taguo ndekwenda gũthiĩ gũtuĩka atĩ mbica yake njũru nĩonekana kũrĩa atĩ nĩoraga kĩhiko ndekwenda gũcamba rĩu twĩyũmagio kĩhiko-inĩ ona waringwo ngundi wathiĩ na mono waĩ ritho rĩibu worio uga nĩ mũrango ũrakũringithio kuma babu tondũ ndũkwenda kũhana atĩrĩrĩ ũcambe atĩ na no ndĩcitĩkĩngwĩria ũndũ ũmwe ihiko ici tũreka andũ nĩmekwenda memenyereria tondũ ihiko nyingĩ andũ kwĩna tofauti maita merĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhiko na ũhiki kĩhiko na ũhiki ti kĩndũ kĩmwe ũhiki nĩ ũyũ tũthiaga tũkaugĩrĩria wedding show na rĩu icio nĩcio andũ marekĩrĩra mwĩhumbĩre mũgithi itekĩte ũcio ti ũhiki itarengete keki ya ngoroba 8 ũcio ti ũhiki nginya tũgekĩra mwanake pressure ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo wedding kwĩ wedding na kwĩ marriage wona twathiĩ kĩharo kana kanitha-inĩ tweka wedding hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo na andũ othe no andũ aya thutha wa twarĩa keki macoka mainũka nginya mũtungatĩri akainũka na mimi tu akainũka mamu wa mwanake akainũka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũtigagwo kĩhiko-inĩ niĩ nawe mũthuri hau rĩu kĩu rĩu nĩkĩo kĩhiko ũrĩa ũngĩ uma ũhiki gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩhiko na andũ aingĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ matekũmenya nĩkĩ maraingĩra tondũ o maraingĩra in the name of ũhiki tu matiramenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kũrĩa thĩinĩ tondũ matirenda nginya gũtunya na kũu
na nä kä å rathiä å gakora atä rä rä mathä maya maingä magä mabara kä å ragano irumi citarathira andå marumanaga å korage må ndå agwä taga rä u nä o ragwä ta ngå rå we må thige augagora kabainga hikä tie njege ä hå rage mä guä aya o nyũmba rä imagine agä kåhanaria ona ahe njege gä tä o nginya gå kabainga hikä tie njege kana njå kä ndathage menyage no nä njå kä na kwä na thä na må ingä rä u gakora gä keno na wendo å yå camo å yå wa wendo thä inä wa kä hiko-inä nä wathire no igå rå rä maå ndå maya mothe kä rä a gä å kaga gä kamba kå hana ta kä anina wendo na camo å yå nä kä ndå twätaga kwaranä ria kå ngä thira thä inä wa nyå when communication ends conflict begins communication yake nä ho mathä na ma må na communication ä no ä ninagwo nä kä tondå kå rä a å ngä å hanä te rä u tawe må rä a å kä hiko-inä no nä aumire ndarä kä hiko-inä eonota iteho ekuona ti tekuo rä u må ndå å cio agakorwo communication nä arengeka tondå onoka okorwo nä må tumia oka ndarenda må thuri amå ria uma kå må thuri akona na må ndå å yå arå garä ona rå cio ndikoria nake kamenya kaå ndå na gakania communication ĩgatuĩkĩte rĩu rĩrĩa kwaranĩria gwathira thĩinĩ wa kĩhiko mathĩna namo nĩmo mambagia ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ kwaranĩria na haha nĩho mũtungatĩria kugaga ciana irakena ũgakora tondũ mwana wakwa nĩ ana tũtiraranĩria na ithe na nĩ mũgima nĩ teenager-rĩ akamenya rĩu haha nĩho ngũagĩra akamenya mami matiranĩria na baba ĩ koguo ona ndakomia baba kĩa matano mũkũrũ ndemenya nake mũkũrũ akauma hau na matano agoka harĩ niĩ mathĩndi na gathĩna gangi kohora tondũ mũtiraranĩria mũmenye tũtiraranĩria yes tũtiraranĩria nĩgetha atĩrĩrĩ anjĩre atĩrĩrĩ na ng'ania nĩekũnjĩtĩtie kamũria ciuma ciake rĩu ciana citũ ciratũbatĩra kana tondũ wa kwaga communication na tũgacoka tũkaingĩria nginya ciana ici mbara-inĩ itũ nĩcio tũratũma njuĩre thoguo njuĩre nyũkwa tene nĩ tũratathi tũrandĩkagwo gatiga karatathi ũkaigĩra metha-inĩ mũthuri agũkĩra gũthoma nake akandĩkaga akĩaga gũcokeria no rĩu thikũ itũ nĩ gwagĩũkire thimũ-rĩ to thimũ tũrakĩandĩka message rĩu kwanja andũ makũmenyerera thimũ ici nĩ iratũma mĩciĩ ĩkue yothe thimũ niĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa kĩrĩa kitchen nake mũthuri e bedroom rĩu ndamandĩkĩrwo message no kiuma we nyamũ ĩno-ĩ rĩu nĩ magĩtagwo ciothe retagwo no niĩ ndigĩtanaga ũtige kĩna kiuma we ngui ĩno-ĩ ũtige waigĩra metha-inĩ magana maigana ũna agakandĩka ĩĩ nĩ ndaigua agatiga tondũ nĩ arenda gũka kũrĩa hwainĩ no nginya rĩu thikũ ici communication ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ yathire twaranĩrie mĩaranĩrio ya hapa kwa hapa nĩ yathire na in most families ona ũngĩthiĩ ona ũcere kuo ũgũkora communication nĩ ya thimũ nĩkĩ tondũ ũrakora o mũndũ embicĩ na thimũ mũtumia koneria mũthuri koneria na thimũ ciana koneno na thimũ gũtirĩ kwaranĩria na nĩma nĩ wandirikania thimũ ici-rĩ thimũ ici nĩ citige gwĩkĩrĩrwo ĩni ngoma nĩ aracihũthĩra kũrĩ ndarĩ addicted na thimũ mũno rĩu ciana rĩu Jonte na Njeri nĩ matirona ndĩbici thimũ-inĩ mũthenya ũmwe nake Njeri agĩkorwo nditĩ mũno thimũ-inĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Njaina nĩ ũrarikĩra thimũ-inĩ mũno na ũmenye iratũma nginya mũndũ agĩe stress tondũ rĩngĩ ũrĩa mũra-communicate nake-rĩ ndararespond kũringana na ũrĩa ũrenda na mwana waku ena thimũ koguo mara-communicate na mũndũ ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ arakwĩra na nĩ mwana ena stress Njeri gakĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ karaigua kena stress nĩkĩraigua una shughulikaga sana na simu wakĩnjĩra atĩrĩrĩ si hata wewe unashidaka kwa simu rĩu ndũngĩmũria mam wewe ndiye unashidaka kwa simu koguo nĩwe muonetie koguo rĩ we nĩwe muonetie na haha nĩho tũkinyaga maita mangĩ tũkera andũ atĩrĩrĩ ndũngĩra mwana ndakangucie thigara na we nĩwe mũtũmaga thigara yes ũkĩmũra ndakangucie angĩkũria baba ũranja ndikangucie na we nĩwe nyua nĩwe wanyonirie nginya ũrĩa nyita koguo nĩ ithuĩ tũrathũkia ithuĩ
ine maita maitå tå ragia tå kauga atä rä rä ciana cia thikå ici ihana niä ndä reria andå tigai kuga ciana ugagai aciari a thikå ici bahana tondå ciana ici nä ithuä ciratå tondå mwana å yå no igua akwä ra atä rä rä nawe mami rä itå tå tå raga thimå-inä rä u rä we å ranjä ra atä a we koguo rä u rä mwana å yå arageria kå nithia atä rä rä nä kä å ratwä ra å ngä tå kania te na we nä kuo å tå raga rä u koguo rä u nyamå ici nä ciåragä te bamä rä nyingä må no communication ä rä rä u yatigarire kuo nä ya maå ndå na thimå andå angä merä gä te gå thiä handå hangä makä ra na må ciä å må thä tå tikå ruga gå kå tå gå thiä ndina a family of four må thuri må tumia na ciana ciao cia mwanake na må irä andå matinä njagi hä ndä a mathire må kamana nä må kama må nene må no na wabata må no mathiä maikara thä metha-inä o må ndå arutire thimå yake na nä tablet thimå ciake o må ndå nä gå rä u wäitaga å gakoria atä rä rä ndä må rehere kä ngoja akoria kä mwanake kauga ngoja baba ngoja tondå ebise ya communication nä igä rä cema na ndakorwo communication thä inä wa må ciä yaga tå rathiä gå communicate na andå angä rä u tondå haha må thuri aracati rä nä timå karacati nake tondå korwo nä må ka mangä iga thimå thä rä u maranä rie koguo rä rä u rä kaå ndå gaka rä nä kongo marahå thä ra na 65% ya mä ciä å igä thimå ä no nä we tå mä te andå na ikå icio rona tondå wa mbere twä nyå ĩmwe yenda kũinya twä nyå ĩmwe niä kwä na å rä a tå rekana maitia nawe kwä na å rä a må rekana nä thimå-inä so rä u niä ndä ragana na å rä a friend wakwa wa Facebook-inä nake å rä a aragana na friend wake wa Facebook-inä twathiä toro ndä ona å hana ngoma tondå kamå raika nawe wandora å guo å rona hana ngoma tondå ndä na å ngä åguo thimå ici rä nä cio ngoma arahå thä ra na andå matangä rora må no thimå nä rutithio wä ra wayo na ndinauga thimå nä njå nä njega må no tondå nä we ratå teithia maå ndå-inä mothe no thimå nä cio ngoma arahå thä ra rä u å må thä å yå andå maragana thimå-inä we okagana thimå-inä na niä ngaganä rwo thimå-inä so ona rä a tå rä å ka nyå mba ya toro nä kå rä aga tondå we maå ndå maku hingä irio metha-inä na niä hingä irio metha-inä kä oguo mwakinya nä ta ngånia igä rä cia cukari cigä two rä rä å guo andå rä u å rä rä nä makonia merä mehumbä rä te må rä ngä ti iukarå ra mbica ä yo ngonia igä rä cia cukari cihumbä rä two må rä ngä ti tondå ndä kä irie niä mathä na makwa na gä keno gä akwa yes one we ndå rahe gä keno wä må tumia wakwa na niä ndä må thuri ndiakwe gä keno no å rä a wä Facebook-inä gå tirå tåterana nake ona nä tå ratå manä ra mbica twä njaga ngaruta nguo akanyonia njaga yake nawe yaku rä u erä u å rä å ka rä u bedroom na gä kuo gä a toro kä ngä kä rä a watinda kä na mä cege kä jini kä ngä watinda å gä kua thumu wa ngå kå nä kä oroka nakä o bedroom no å rä anyonirie njaga yake wendo nä å rora kå rä andå aya erä rä u koguo rä u hau tå kwaragia å horo wa thimå rä communication ya å gakora niä ndä na communication na nja tondå ngigä gä tuä ka atä nginya na nja ndinariga no gå kinya gä kirä te koguo rä u nona tugire å horo nä gwaku å rakira no kwä na angä å ratheka nao koguo å rakora communication yaga nyå mba rä nä ho kä ambä rä ria kä a mathä na kä ambagä rä ria bamä no yathiä te må kaba-inä mainå kire matarä te na mainå kathathite ona ndina ä rä a mathia maciarä tondå gwatukire o makä raga wäita koja tondå kairä tu kenona karajati nake kamwana kenona karajati nake baba wao nake arajati nake rä ngä nginya marutaga nao wä ra kå rä a tondå ona nä mabaki mekä ra wega gå kä ra nake må tumia nake ararajati rä ngä na kä mwana kä rä a kä hau nduka-inä ao kä mwendagä ria matumbä rä u mainå kire matarä te kä ndå koguo nyamå ici wona toka gå cigäthegerera thimå ici nä gå thå kia maå ndå maingä må no na nä gå tå ma nginya ingä magathiä mwaki tondå rathiä å gakora thä inä wa nyå mba citå bedroom nä atå cirina no tå rathiä kuona ageni tå rahingå rä ra ageni nä
ageni aya nĩa rĩrĩa ndathiĩ gũcati na mũndũ ngomete na thimũ yakwa ndatĩte ũyũ rĩ nĩwe mũgeni ndoka na mũgeni nake rĩ oka na mũgeni nake wake na maita maingĩ thimũ icio rĩ cikorwo cirutĩtwo nginya mũgambo cikorwo ciĩ silence Ndikarie. ona vibration ndĩkĩragwo ũkarigwo atĩ aracokia tene ndĩraga na rĩu tondũ mũndũ nĩatuĩkire addicted nĩ nyamũ ĩyo agatuĩka addicted nĩ gũcati gũcati addicted ũkora mũndũ nginya rĩmwe rĩ nĩũrĩ kinya handũ ũkore arĩ ũngĩ ũrangĩrĩte wake nginya yaharuka wangataga nao atoka hau nĩ kidore ndio mararia nake Ona wabici kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire mũrũme atinda agĩtana Karina tondũ tũgĩkaga counseling nĩ moka wabici atĩ Karina atũiretaganaga Karina na Karina nyonia rĩngĩ nĩkĩ gĩkĩaroni Gatarĩ tondũ nĩarakenio nĩ Karina nĩ ũndũ wa kuona njaga ya Karina twareta Karina kanyonia rĩngĩ makomete nekũnene aca ũyũ gwake no ũyũ ekũnene rĩngĩ na ndarĩ Kenya nyamũ icio andũ makoragwo nacio icio ũraigua nginya ici magati nacio rĩ korangati na mũndũ gĩ haha rauga atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia Karina rĩ mũndũ ũyũ ũrarota na Karina rĩ aramwĩra amũtũmĩre rĩngĩ thimũ-inĩ etoro koguo rĩu mũtumia nake ngorotire tondũ mũtumia toro mũthuri aciarĩ akomire rĩ no mũthuri aria thĩinĩ wa cioneki cia ngoma ũrĩa atinda akĩanjia mũthenya na akĩona mũthenya rĩngĩ arendonio nĩ Karina Karina nyonia rĩngĩ Ngai Karina no rĩu nĩkĩro rĩngĩ mũtumia akaigua rĩu mũtumia nĩ ndarĩ toro tondũ ngwĩrire nĩ ngũnia 2 cia cukari nĩcio humbĩre mũno ona ngũnia no ndĩkomete tondũ no he ngũnia ĩmwe ĩtakomete ndĩraciĩta kĩrĩa ngũnia nĩkĩ tondũ andũ marathiĩ ũrĩa agathiĩ kona no ũyũ ũngĩ agoka haha mũromo-inĩ matingĩhutani na mahutani nĩ magũthana igokora tondũ nĩ ahũrirwo nĩ Karina rĩ Karina amuonirie ndĩthĩ so arenda tu kuona Karina nĩ akomire so kĩroto kĩrĩa gĩoka rĩ egũtherũka mũndũ athebe akĩrĩa arete ũguo nĩ ũndũ ũrĩa atinda akĩonio nĩ Karina enjaga rĩ arendonio rĩngĩ na akera Karina agarũ nake ũngĩ nĩ araigua wenda kũnjĩra mũndũrũme angĩonio njaga na thimũ nĩ aiganagĩra 1 ngoma nĩ harĩ trick iria arahũthĩra nacio tondũ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikanirie wendo nĩ wagĩra nĩ manoganirie kĩmeciria na kĩmũtũrĩre so ũrona mũtumia waku ahana karũtungu ka mũtĩ no kana ũkona mũtumia waku kana mũthuri waku ahana ũguo no nĩ ũndũ wa kĩ njoke o harĩa Reverend atwĩra atĩ communication yagire mũciĩ na kĩambĩrĩria tũkĩanjĩrĩria ũrutani ũyũ rĩ tugire atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ kwaga yagire cama waguo ũguo hĩndĩ ĩrĩa ciana ciokire Ngai akĩmũhe ka mbere ga kerĩ mwathire mũnoganĩtie so nyonaga rĩu ũyũ mũtumia wakwa tondũ nĩ anjĩrĩire ciana 2 na mũirĩtu na mwanake tondũ nĩ anjĩrĩire icio rĩu nĩ anogire no nginya rĩu meciria makwa rĩ tondũ ũrĩa twekaga rĩ mwana ũyũ oka rĩ nĩ akuire part ya wendo witũ na nĩ wega kũrora mũno mũtumia ningĩ ndũkarũmie mũno mwana ona gwĩkĩra mũthuri tondũ kana gaka rĩ yes tondũ rĩrĩ ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ ciana irakomio gatagatĩ ngĩona mũthuri agokĩra agakora nĩ athugumĩirwo mwena ũmwe gĩthurwa nĩ gĩa thĩinĩ kana kĩmũbuto kĩrĩa kĩjini kĩkondura gĩgũkomete nakĩo athugĩirwo nĩ mwana mwena ũmwe kĩrakomio gatagatĩ gĩtikaigue heho rĩu rĩ mwana ũtona igwo gatagatĩ rĩ wendo wĩha so mũthuri ũyũ rĩu okĩra rũcinĩ rĩ athiĩ rĩ ndarĩ kĩndũ onio wanyita rĩu rĩ nake mũthuri ũyũ rĩ arenda kuma okage ũtukũ mũtumia ũyũ atinda gũkũ mũciĩ o amwetereire so ũngĩrora rĩ angĩkorwo rĩu ndirona kĩrĩa gĩgĩaku ndonete rĩ ndĩronio nĩ mũndũ ũngĩ rĩ meciria makwa mekũrehwo nĩ Karina so ngũthiĩ gwĩ Karina nayo gũthiĩ kwĩ John ũrĩa ũrehaga iria tondũ rĩngĩ John ũrĩa ũrehaga iria rĩ wamũrora rĩ ndĩrona figa ya John rĩ nĩo we kĩrĩa we wendete ngwĩrire ũndũ uma mũtwe hakiri-inĩ kĩoguo rĩ nĩ wagire mbere nĩ wonirio mwaka wa mbere kana mĩeri ya mbere nĩ wonirio kĩũndũ kĩarĩ kĩega mũno no rĩrĩa mwana okire mwanjĩria gũciara mũkĩnogania nĩguo ndũrĩgĩte kuona njaga ya mũthuri guo ona ũkiuma uma na gĩtaurũ kĩho kĩnene mũno
wihumbirite biu no ndagacuka no kaumana gicuka na ne gwaku na ne muthuri wi haona ciana cienja no uroka wihumbite ndirakuona njaga no uyu wi thimu-ini ri ni arakarina ri reke tumwite Karina tomugo nderirwo yani Karina ni aranyonia ne athie gwithamba na Karina ne nyonia riu etoro ona na guko thutha ri ndari kindu ahumbirite no uyu wakwa ri okana kirinda kiria atinda gikuwa thumu wa nguku nikio kana kio na niä rä u ndoka rä o å rä a ndatinda na kä må buto gä akwa rä nakio nä kä o ndoka nakio må tumia wa karora akona atä nä onirio nä John å yå njaga yake nona ona atekä te atä meciria make meuka kwä John na hakiri ciake ciothe gå itä ra kwä John nake må ndå rå me o nake agwä Karina wake so rä u warora ũkona atĩrĩrĩ communication rĩrĩa yaga thĩinĩ wa mĩciĩ ngoma nĩho akoragwo agokaga ikarĩra gĩtĩ nĩgetha haraganie gũkũ na agararanie gũkũ handũ hanyone njaga yoyũ rĩu ndangĩthiĩ babu na tũthiĩ ithuĩ tũgethamba nĩ wega kwaria mana ti gwĩtĩĩa tũgethamba ithuĩ rĩ babu yes akĩrĩ wakwa na niĩ ndĩ wake ndangũmuthe mũgongo njuga nĩ ndĩraigua thithi kawe ũtathambagio gũkũ nĩguo tũratera makinya gĩkeno gĩkĩ nĩ kĩanyu mũthambie nawe kũmutha kũu araigua thithi ndũgagĩkumuthe mũno na niĩ kũrĩa ndaigua thithi ndamwĩra nĩ hau ndũkahutie mũno gĩkeno gĩkĩ nĩ gitũ no maũndũ maya tũraria haha rĩ nĩmo magire kũrutanwo na nĩkĩo rĩu ũrona ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ makĩrũkire atĩ ona mũtumia mũnini tawe nĩ ũroya mwana ũrĩa ũciarĩte rika rĩa mwana ũrĩa ũciarĩte na mũkagĩa wendo nake ndakũrĩ ithuĩ twĩ wabici nĩ kũrĩ kũrĩa twĩkagĩra counseling wabici-inĩ itũ no maũndũ marĩa tũrehagĩrwo wa marora nĩ ũrona biũ communication yabĩrire tu kĩrĩa andũ marenda nĩ arata megũkũ thimũ-inĩ na thimũ ngwĩre mwĩroreri wakwa waga kũrora thimũ ĩno nĩ gũthũkia maũndũ maingĩ mũno maku mũthuri ũyũ cokia bara nginyo kĩu Ngai akũheire nĩkĩo gĩaku mũtumia nĩ waku wenda kũmuona ndĩthĩ muone mũthuri nĩ waku kenjerie biũ wenda kũmuona ndĩthĩ muone nawe mũtumia tiga gũtũra ũregete atĩ no nginya kũhorio thitima ĩraherio yake na twĩ mwĩrĩ ũmwe rĩu ũcio nĩguo rimũ ũrĩa ndĩrauga tũweherie tondũ wahikire wonwo nĩkĩo waumire tondũ rĩrĩ waumire kwanyu ukiuma kwanyu ũgĩũka gwakwa na kwanyu nĩ kwarĩ na anake anyu ndwamendire kwarĩ na airĩtu anyu ndwamendire kwarĩ na mamu wanyu na baba wanyu no wokire gwakwa nĩ ũndũ wa business nĩguo kana tiguo ũyũ nĩ womire kwao marĩ na brother ciao niĩ nani ndarĩ na sister citũ no itingĩahotire kũnjĩka ũrĩa niĩ anjĩkanagia na nĩ gũitio wĩ cama ũguo nĩ anjĩkanagia kĩũndũ na niĩ ngamwĩkania kĩũndũ mũgatinda mũgĩteremana andũ nĩ materemane na njĩra ĩrĩa yayo nĩ tũtige gũtinda tũgĩthimanĩra haha atĩ ndiĩkuona njaga to iniũrũ njagĩrĩirwo nĩ gũkuona nĩguo nĩ ona iriũrũ rĩrĩa rĩngĩ mwathani Ngai arogocwo na nĩ nĩ maandĩko tondũ thĩinĩ wa maandĩko rĩ kwanja ona nĩ maandĩko maugaga wega atĩ thĩinĩ wa Hebrews 4:13 tareke tũthome maandĩko reke tondũ ndĩ mũtungatĩri rĩ nĩgetha ndikagũkorwo nĩ ndĩrekĩrĩra ndigakorwo nĩ ndĩrekĩrĩra maũndũ mamwe tondũ nĩ harĩ ũndũ Ngai onaga kũrĩ andũ acio marakena gĩkeno gĩkĩ tondũ ũhoro ũyũ ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũkũaria ũrĩa wothe tũkũhotithio nĩ tũkũaria hallelujah Hebrews 4:13 tageria gũthoma ndiũ kana nĩho hau tageria ndiũ kana nĩho ũndũ mũthingi atĩ Ngai atuonaga nĩ onaga ũthingu wa andũ erĩ makomete hamwe ndiũ kana nĩho okay nĩ hegũka nĩ tũkũhathoma nĩ hegũka haya gĩthomera thĩinĩ wa rĩrĩ Koherethu 4 kamũraini ga 9 Koherethu 4 mũraini wa 9 Koherethu 4 mũraini wa 9 sorry abothome nĩ ndamenya nĩ ha nĩ Hebrews mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri nĩ Hebrews chapter 13 verse 4 Ahibirania na Gĩkũyũ 13 na nyenda mũndũ ngĩmwĩra maandĩko nĩgetha akona 10 na tũtwarane tondũ tũrathoma maandĩko-inĩ 13 kwanjĩria 4 tathoma ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe ndĩrenda ũnyite haha Rose ũhoro wa kũhikania nawe mwĩroreri witũ ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe
na gukomania kwa aria mahikanetie ni gutuo undu muthingu kioguo riria turakomania na mutumia uyu wakwa my babe my honey my darling ndingiona ya Facebook tondu ndina my babe my darling my sweetheart wow hindi ria turakomania ni undu muthingu ngai arona turi andu athingu amen giki gitiunjagio sadi reke igunjie guku gwa Sky Cable TV na nikio yukite nigetha andu aingi memenye muhunjia ndangirugama haria athia tware icio kaingi muno turahunjia uhoro wa gicunje gia 10 na kuruta wega niho kirathimo ati kiroka no ni wega ona maya tukahutagia tugatara andu ati uhoro wa kuhikania ni wikirwo ni andu othe ngai ndarauga ati muonane githimu-ini ucio ni waganu wa gutinda tukiona njaga icio wa gutondu ni kunina uranina gikeno na cama wa marriage yanyu ni gutuo ni undu muthingu oguo ndagirwo ni guka undu ungi ni ngariuranie mundu wakwa uria ngota kuragariurania tondu ni wakwa na wona waremwo ni kungariurania ri eno ngiunjeteirie ngariuranie aya it is too late aya waremwo ni kuri wetereire no ta mubira uria uthakagwo heto mundu tutagwo Tori Sabu kana mure mwatu na twikira maturaki yani tugakorwo na turaki no kena uniform theinie nigetha wona muthaki umwe aruta wana kore uneko karerwo eheria turaki gakarugaga goka umenye kwina tumundu tu tweteire micii ukane nigetha koe rosi kathake nake koe kush kana rusi mathake nake kioguo waruta wana thiini wa mucii kuri ungi wetereire nigetha nake okioe ya gutwarithĩrie na mbere nikio riu raroroko na maundu mathukanite no ngai we onaga gukomania kwaya mahikanetie aeri aya mekite uhiki kioguo uhiki wa kanitha uria wahike it doesn't matter no ni uhiki tondu ngai ni anyitithanirie ngwatanĩro wanyu inyuerĩ na akĩmũhe ciana na nĩkĩo ngwendia haha kĩambĩrĩria-inĩ atĩrĩrĩ tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana for example rĩu we ciana ciaku nĩ ng'ima citũ no ng'ima rĩu ũnini ũyũ rĩ nĩ thiĩ kũ nĩũrona rĩu nĩrona my baby rĩu nĩ hĩndĩ manyanga onawe wĩ manyanga njui kana nĩrona ũguo ĩngĩkĩremwo nĩ wĩra ũcio gũtirĩ ũka kĩjoni kiria gitoire na turaki nyoka na kiendere na wiro uyu nake ri urona ndurona ndi bonsa niguo ni akire mone wira atiri kange kanjetereire na ni ukonja torenda marika maya turenda marika maya turenda marika mayundu ici tutirenda marika mao ni kioguo karoro kona ngoma hingi cithanitie no kiria tu turatera makinyari ni kaundu kanini niguo itone kwa kwirokana na communication ore tugenda guteithia communication ya muthuri na mutumia eva tamuno kwirana the word sorry nimi na maundu maingi muno na ringi takiuge excuse me I'm sorry yeah irimo ne irimo acio nio matauga mutumia mwarokire wabici aranjira ndahurirwo ngiuno guoko tugithie igo ni muthuriwe tugithie igoti-ini magithie igoti-ini igutinda ngweta kuria mathire igoti-ini no te mutumia arorire akiona uria ni my brother aya ni andu aitu ni moka tutigithukanio na muthuri wakwa one mune guoko augire my dear eri oire guoko igoti-ini akiuga my dear nima ni uraguthire no wa mbere uraguthire na matire tondu ni mandathire uthoni handu gicererwo giuko tu kunjetereire ndi haha igoti-ini ri ndakira ndona atiriri ni ndakurekera na ndingiona muthuri ungi mwega tawe muthuri we ni kugwa gwire igoti-ini aya na jaji akiuga akinyitwo ni githoko kuma hau muthuri ucio augire ndikageria kugutha mutumia wakwa tondu ndina wendo munene ndona ngororaga kuohwo no mutumia ni agiria njohwo niguo na mutumia muthuri tondu ndari muhonoku akihonoka akihe ngai muturire wake ngoro yake akimenengera Jesu nigetha korwo akihonoka niki kaundu kanini aria megweteire ohwo no mutumia akiona ndikona nima nigucoka gwitu no yo ni ohwo no ndingiona munginyeria kiundu giki kiega tigoria Bwana sifiwe sana amina mutiaragia cia kiundu giki kiega ri ndingiona mukinginyerithia tondu kiundu kiega am I talking you are talking sense
kabisa. kiundu giki nikio Ngai arauga ni uthingu kia wega uyu. Oh my God. Amina. Oh hallelujah. Hallelujah. Kana au haki undu giki mutigua hallelujah. Amina. Kiundu giki kiega ri nikio giatumire. Na nikio Ngai onaga ni akuraga ruhi ni akenaga akiona kiundu giki kia bedroom gitari kihingicanu na nikio arauga kia andu aya mahikanitie ni arona kino thingu. Amen. So haha riu akiona ni njohorerwo muthuri njoke na wakwa tondu guoko no gukuhona na ndigacokera nake ndagacokera Niguo. Thank you sana mwiroreri wa Sky Kimbo bado dereti itu ya sama wa wendo no iragithie na mbere muthenya wa umuthi ndirakwira ndina andu eri no ni umwe kimandiko tondu ni Mr and Mrs Kush na niturenda twambe tunyue gatubia tugire guku tunyuaga gatubia nigetha tucokererie ihinda ritari kunene tirie rwimbo ruria nguiguite Nitamtumainia Bwana siku zote za maisha yangu, yale yote amenitendea ni mengi sana sana. Nitamtumainia Bwana siku zote za maisha yangu, yale yote amenitendea ni mengi sana sana. Tumaini langu ni kwa Bwana, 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 tumaini langu ni kwa Bwana. Na niguo mwihoko wakwa ni kuri Jesu tondu gutiri handu hangi tungiona mwihoko mwega ona kuhota kwigitira thiini wa micii itu na kumirugamia no hinya na guoko kwa Ngai gututeithagia ni tondu ni ma micii ni miritu mutungatiri na mbere ya tuingirite kuri ndereti itu ni ndirona munderetwo Pastor Mwaniki arauga show iko sawa sana, niko tuned from Tharaka Nithi. Kou ni kundu gwitagwo Meru na arauga mitambo-ini muno Ngai wa mwe agikurathime na arauga mwi sawa. Thank you. Mundu retwo Moses wa Mbogo ariri ruta arauga ni aratwirorera Ngai wa mwe akurathime wa Mbogo ni ndirakuona. Hena mundu witagwo Harrison Ndungu arauga ni aratufuata na mitambo-ini muno Ngai wa mwe akurathime. Mundu retwo Michael M arauga akiri mitambo-ini muno Michael ni ndirakuona Ngai wa mwe agikurathime na gwike maundu mega. Na mundu retwo Mary wa Njau ni ndirakuona ni uraria wi mitambo-ini muno Ngai wa mwe akurathime. Mundu retwo Eliud Kimani arauga Shama wa wendo. Shama of wendo. Niguo arakiuga na riu hakiri mundu urakiuga atiriri ati ndarakirega ucio murakiuga ndarakirega no riu ri muthuri wake hindi ciothe okaga muhunu mawira maria hindi ciothe okaga muhunu mungimuteithia atia mundu uyu ni muthuri wina mahitia kana ni mutumia hihi wina mahitia kana ndagikinyagiria ikiro iria ciagirire tondu muthuri wake hindi ciothe ingira nyumba okaga na tirio cianda Nithura gucia Eja cia githuku Reke tugwete gicuma tugite gutaranire ndaru gutaura ici ciorire okaga mugo muteithia ati riu mundu ta ucio ri mundu ringiteithia ni mutumia uroria keki etiguo ni mutumia kadarauga muthuri wake ri okaga hindi ciothe mugo hau undu ta ucio no ukorwo wina itumi nyingi tondu ndu wa mbere no ukorwo tiguko kage muhuru ringi no akorwo na thina wa mwiri akorwo ni murimu ari nakuo aja na mutumia ndoi
mirimo rose ne yokire mingi muno niguo iria giragia mundu akorwo na hinya ucio thiku ici ndiraiguire gitwo mandacu Ndagwo mandacu. ndirarega cikire kuo no nĩ kũrĩ ona ingĩ citangĩarahũrwo mandacu mangĩ matingĩarahũrwo na ndawa kwĩ matarĩ makorahũrwo na ndawa ciĩ kuo nĩ iraheanwo no nĩ kũrĩ mangĩ mandacu matangĩarahũrwo na ndawa kwĩ mũndũ rĩngĩ thĩna wake nĩ wa mwĩrĩ nĩ kũrwara arwarire ta rĩu mĩrimũ ĩkuo mĩingĩ mũno ĩtũmaga arũme mathirwo nĩ hinya wao for example mũrimũ ta wa cukari na mĩrimũ ona ĩngĩ mĩingĩ mũno ona okorwo mũndũ no athiĩ thibitarĩ na agĩthondeka cio cihũrĩtwo nĩ meciria ma stress ma mawĩra nĩ ndĩrarũgamirio wĩra nĩ ndĩrerirwo nĩ ngũbutwo nĩ ndĩratinirio mũcara ndĩna mwana ũrathiĩ university ndĩna mwana ũrekire 80 thiĩ kana na maũndũ macio biacara yakwa nĩ ĩragũire ndĩna ngombo ikuĩte nona koguo meciria maya meciragia ũhoro wa ndeto ĩno rĩ no mo maya maihũrĩrĩrwo nĩ stress cia mũtũrĩre mũndũ ũcio agakua ona angĩarahũrwo na itinga ndangĩũkĩra rĩu harĩ mũtumia ũrandĩka rĩu ngũgweta niĩ mũtu mwĩte arĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rekei nane Ndetĩkĩre twĩ wendo-inĩ. tondũ ũmũthĩ twĩ wendo-inĩ aranyandĩkĩra rĩu mwena ũyũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ bedroom na mũthuri wake rĩ ahayaga kauma na gatingĩcoka mũthuri atuĩka nĩ yakua biũ rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ na mathĩna nĩ maingĩ mũtumia ũyũ rĩ arĩ o kĩũria-inĩ gĩkĩ arĩ o kĩũria-inĩ gĩkĩ tuma kĩa mbere gĩkĩ rĩu ũyũ nĩ ũngĩ nĩguo ndakora atĩ no rĩu kĩũria gĩ ũyũ rĩ gĩgũcokerio o gĩkĩ kĩa mbere tondũ nona rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrahanana no ũtonake onake ndanarĩkia rendi nona ũmenye rĩu ũyũ wa mbere rĩ nĩ gũkaroke mũhũnu nake wa kerĩ rĩ ahaya rĩ nĩ mũthuri ũkũhaya kana nĩ mũtumia akorora ahaya rĩ agacomoka bas rĩu rĩ thĩna wĩ haha ũrĩa wa mbere rĩu nĩgetha tũke tũnyitithanie na gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ wa mbere nĩgetha tũnyitithanie no wa kerĩ rĩ twamba tuona nĩ maũndũ merĩ twamba tuona no akorwo na mũrimũ tũcoka tuona no akorwo na stress ũndũ ũngĩ wa gatatũ no ũkorwo harĩ ũndũ we mũtumia ũyũ wĩkĩte mũthuri ũyũ agakũnyira yes rĩu we wĩrore rĩu we mũtumia ũyũ wĩrore kana gwaku ũkoragwo wĩ wangu wa makeri mũthuri ũyũ ndarĩ ũhurũko tondũ angĩkorwo ndarĩ na ũhurũko rĩ ona hinya ũcio ũkĩruta kũ tondũ arakũrora ũguo akona ũhana ngoma rĩngĩ agoka nginya mũhũnu wanyita koguo macio nĩ maũndũ maita matatũ kũrwara stress rĩngĩ arakũrora agakũnyira tondũ nĩ kwa maũndũ marĩa wĩkĩte gũkĩra ũyũ na nĩ agũkwanjĩtie rĩu ũyũ rĩ ũyũ rĩu no ũkorwo harĩ ũndũ no ũkorwo rĩu ũyũ rĩ ũyũ wa kerĩ no ũkorwo akũrora tondũ maita maingĩ ũndũ ũyũ wĩkĩka rĩ maita maingĩ ũndũ ũyũ wĩkĩka rĩ atumia makorwo marorete kwa Ngai na arũme kwa ngoma nĩguo kana tiguo rĩu ũyũ no ũkorwo akũrora rĩ akaririkana ũrora mũrumĩte ngui hwaĩ na nĩ nĩ yarorete akira rĩngĩ akeuria atĩ nĩ atĩa ndĩreka nĩ kũrĩ ũndĩ koguo o kaũndũ kanini tu rĩ gagatũma nĩrĩnyita wakorora ũkahana nginya ta kũmũingata wa mũingata rĩu we nawe ũkahĩtia ĩ rĩngĩ nĩwekĩta kĩũndũ hwaĩ ningĩ ũkareka ihĩtia rĩa kerĩ ũkahaya gatikwenda ũgũkĩendaga ona gũkĩhaya akũhaya nĩ kwa mũndũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ waku mũndũ ũyũ nĩ waku rĩ ikara nake thĩ kahora mwarĩrio na mũthuri endakwarĩrio na gĩtĩo na njĩra ya wendo mwĩte aranĩriai nake mũũrie atĩrĩrĩ thĩna wĩha wona mwaranĩria nake nĩ egũkumbũrĩra nĩgetha angĩkorwo nĩ ũndũ hihi wa mendiko rĩ ũgũbatara rĩngĩ thibitarĩ rĩ agĩtwarwo thibitarĩ athiĩ agathonde tondũ rĩngĩ gũkĩrĩ thĩna ũngĩ nĩ ti mathĩna mothe makĩhonagio nĩ mahoya atĩ tũhoe tondũ twahoya rĩ kĩga kĩu gĩtirũ mathĩna atĩ reke ngwĩre kwĩ mathĩna marehagĩrwo atungatĩri marĩa ma kũhoerwo
kwe mathina manyu mwaranirie ndero mwitane ndero guthiini wa nyumba mwaranirie mathire na nä kå rä namo mathä ma medical marä a mabatiä gå cugurikärwo thä inä wa thibitari na må tungatä ri ndangä cobu mathä na mathibitari ta rä u nä kå rä andå mokaga nä getha tå marä rie tå kä mahoro wa mataro tå kamariba kana tå kamaneana mathiä thibitari makarora mathä na mao tondå må tungatä ri ahonagia tuo maå ndå spiritual marä a ndagä tarä atangä hota makä roho na tå må teithie maå ndå merä mathatå å rä a må ngå tarikanya må ciä no mathä na mangä marä gå kinya ta maya atä må thuri nä hinya nä aremwo rä u må tungatä ri å gå kå må rutä ra kå hinya rä u å cio nä aria na ndagä tarä arä a maheanaga mandacå na ithuä tå hoya na tå koya angä korwo nä thä na waku må tumia na må thuri å yå mathä na manyu maratå ma å ndå å wage kå hinga kana ithe å yå å re rä rä no nä tå kwarä na tå hoe ngoma ä no ya njatåkano rä ä kä ehere na ä ke atä nethiä tå kugaga atä rä rä thä inä wa maå ndå macio mothe twagweta maå ndå matatå no korwo nä akå nyirä te no korwo nä ndwari no gå korwo rä ngä nä stress enacio å ndå å ngä wa kana na å ndå å cio wa kana wacoka kä å ria-inä kä ngä å kå rä tie atä kana må thuri no erorere njaga ya må tumia kana må tumia erorere njaga ya thimå-inä na akorwo e må hå nu hau kuga ä nä guo koguo namba inya iria ingä tå ma må thuri å kä hi e må hå nu atuä ke oka e må hå nu kana ona coke atuä ke atä må thuri å nä å cio gwatuä ka atä angagå kahaya gå gathå ka o rä mwe agä kä haya kå rä å ndå å ngä namba 4 rä å ngä korwo må thuri må ndå må ka ombirwo nä tondå wa må ndå må rå me ta rä u å ngä korwo nä å rahätå kä ra handå wä må ndå wa nja å thiä wä humbä te å ru kana å thiä wä njaga ona må gå rå kä arute ngu athiä njaga arå me matiå raga må tumia angä thiä njaga arå me matiå raga ona må gå rå ki mathiaga mamumä te tutha marorage å na må ndå ena kä rä a ararora ena na kä rä a ararora ethiä tä ndarä nakä ä ko tarä wona ona nyamå ici mwathani akä å mbire ona ciä bara cikä rä mawä ra-inä mao atumia nä kå ra tå ra arå me marå gamakwao we wathiä kå ingata mbå ri nake akorwo tigana nayo tondå må ndå må ka ombirwo nä tondå wa må ndå må rå me å guo nä kuga atä rä rä må thuri å ngä tuä ka atä mbica ici nä anatuä ka atä nä araciä rorera kaingä kaingä kä rä a mbica ici ciä kaga ä no atå mä rwo nä katerina na karina nanyita na nä cio icio maita maingä tå rwaga må no nacio ona thirikari ya bå rå ri witå wa Kenya nä koete kä rwa må no na å horo wa filimu imwe cituä ka cironania cia mbica cia å rathoni mbica icio cia pornography nä mbica cithå kä tie hiko må no na nä å rakora ona thimå-inä ya må thuri no å kore kana thimå-inä ya må tumia å gathiä å gakora atä mbica iria nyingä må no nä cio na å gathiä å gakora nginya må ndå tondå rä ngä thimå ciana nä ciendaga kå guthå kä ra thimå rä u ä kabindi må ndå mbica-inä icio no ä kä rie kä ndå gä tagwo password å tikagia må ndå å ngä å kåhota kå ingä ra mbica-inä ya ndakaä kuona waganu å rä onaga rä u koguo mbica ici wä må ndå rå me å ngä tuä ka nä å raciä rorera kaingä kaingä cithiaga cininä te hinyaga na wendo waku harä må ndå wanja rona to waku ona nä å gå kora rä u tigai waku nginya acio ahikia na nja wakao ndå enda tondå å rä a mbica ici cio njiki wonire wahå na waigania koguo kä å ria kä rä å kå rä tie atä kana må ndå no erorere mbica na hå ne nä guo ona må tumia onake no erorere mbica cia rå me atå reroragä ra akahå na må rå me ona akä hutio aigua tarä njegeni tondå o rä ndä nä ahå nire arona nginya tarä kå må gia å ramå gia we ehå nä ire tene koguo rä namba 4 må ndå no korwo nä mbica icio akoretwo akä rorera tå caga twa andå angä na kå u agakorwo we rä ona aroka rä ngä må gå rä ngä ona ti kwagana rathiä kwagana na kä ga gä ake no nä aragana na maitho make na meciria make na wona må ndå agana na meciria make na maitho make ikinya rä rä oyaga nä getha ehå nie kå gerera mbica iria arona rä nä kä ekaga nä kä ndå twä taga mostly masturbation icio nä cio andå mehå nagia nacio tondå mbica iria nä acionire nä ona må tumia nä må thaka na wä må ndå nomo å ngä ona må ndå enjaga no å rä a mbå rå rå ka na nä kä å raigua ona bona bunda harä a rå cio no ikirie gwako må huko tithia akä å rå ra ä ria ä yo wana wagate tigiti athi kå nene må no na nä othiä wakwa nginya å kä nä oire kana athitwara nau thutha akä orwo kå rä ta tondå nä må ndå nomo mwä rä wake nä å raria ranyita koguo rä rä erorera mbica iria å ndå å cio å ngä ekaga maitho make nä mo monire meciria mateng'era matå ma message ciega ciake ciarahũka rä u å ndå å rä a acokaga ageka-rä o moko macio make-rä nä mo oyaga akeninä ra mathä na macio ageka kä ndå twä taga masturbation rä u koguo nagä coka gå thiä thaa må gwanja å tukå gå koma
athiĩ nginya na mũbuto thogithi akuhe kĩrĩa nginya jaketi akome nacio nĩgetha gũtikage mũndũ kũmũkia tondũ o rĩndĩ nginya nĩahũrire nĩguo na ũndũ ũcio still wĩkĩkaga nginya kũrĩ atumia koguo rĩ njaga ũguo ũrauga ũhoro wake no citũme nginya mũndũ ahũre nĩguo maũndũ nĩ maingĩ mũno mangĩtũma mũndũ ahũre koguo mũtumia ũyũ ũkũrĩte kĩũria kĩu kĩa mbere atĩ wakĩokaga mũhũri ikara thĩ na mũndũ waku mwarĩrie mũrie thĩna wĩha okorwo nĩ wanyirire ambĩrĩria kwambia gwetha tũcĩra tũngĩ twa kũrehe kachumbari thĩinĩ wa mũciĩ na tũmaũndũ twega twĩna cama thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha arahũke atuĩke wa gũkwenda okorwo nĩ thĩna wa kũrwara athiĩ thibitarĩ athiĩ akarigitwo athondekwo nĩgetha mandacũ marahũrwo angĩkorwo nĩ stress enacio rĩ nawe mũteithie stress icio kũmũninĩra stress tondũ arũme mena thĩna mũingĩ ũrakora mũndũ atinda akĩharacwo nĩ mũhĩndĩ kũrĩa andĩkĩtwo akĩinũka nyũmba akora nake nayo harassment nĩ hĩndĩ aingĩha mũtumia arũgamĩte mũrango-inĩ ũũ na rĩngĩ citaigana ũũ nĩwakĩyũkithia watinda kũ na nĩwamenya biũ biũ atinda wĩra rĩu mũthuri ũyũ stress iria enacio atinda akĩharacwo wĩra-inĩ nĩoka nyũmba na ũmenya wĩra-inĩ rĩ ekũharacagwo nginya nĩ ahiki arĩa marutaga nake wĩra ũkĩaroka akĩrehe kahũa hau aroka na gakua ainamĩrĩirie ũũ kamwana wake igua rĩu rĩ mũthuri akĩrora akona na wakwa ndiĩrĩga kuona ehumbĩte ũũ rĩu koguo mũthuri ũkana stress cia wĩra okana stress cia hiki nĩguo ngari-inĩ nĩagũtindĩkagwo nĩ ũkĩhiki understanding hau tondũ kĩo gĩtiĩrĩga gũtindĩkwo nĩ wake rĩu mũthuri handũ ha oka mũciĩ nawe ũmwarahũre meciria marĩa nawe nĩ mangĩmekĩra mbũri nĩ ĩgĩkuire rĩu ũhoro wa mbũri rĩ mũhe mbũri nĩ ĩkuia rĩkĩtie kũrĩa na gethana nĩ ũramenya Tomi nĩ ĩrabucuca magego rĩu nginya ũhoro wa ngui ũramwĩtia atĩ nĩ ĩrabucuca mwana nĩ aingatirwo cukuru rĩu mũthuri ũyũ agakorwo meciria make nĩ maingĩha mũno koguo ũra-expect atĩ kĩrĩa wamũtũnga nakĩo nokĩo nake ekũ-give back wamũtũnga na stress icio cioka cia mũnina ũra-expect kĩ onokorwo watinda nyũmba ũhũrĩte nguo ũkĩinaga mũthenya ũrĩa mũnene wĩriragĩria nĩwo mũthĩ utakura huna hasara juu gũtirĩ kĩndũ ũngĩona ndũngĩtũnga kĩndũ koguo rĩ atumia aya mekire meyũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ũngĩkorwo rĩu ĩta mũndũ waku aranĩria nake mwĩte na wendo mwĩre maidia nĩgetha twarĩrie tondũ wa thĩna ũyũ nĩngwendete 1 2 3 nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna nawe nake na wamũthiĩ wega nĩegũtuĩka open kũrĩwe na wona a open up rĩu nĩũkũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ thĩna ũgũtigĩte na nĩmũgũsolve problem amen amen ndĩrenda tũthiĩ kwĩ Mr. Kuria Bishop nĩgetha ũkĩre andũ mangĩkũruta kũ na kanitha wanyu wĩha no mahe namba ya thimũ kũrĩa mangĩkũona thengiũ mũno mwĩrori witũ wa Sky Cable TV nĩ twake nĩ tondũ wa arĩa ona mena ciũria nyingĩ mũno arĩa mekwenda gũcokeria nĩgithe nĩ gũthiĩ tũhete irio ũcio wa kũmenya ũrĩa tũgũgĩtĩkĩte njĩtagwo Bishop Sami Kuria kana Sami Kush namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 46 711 0722 46 711 tũkoragwo Thĩka nĩkĩo ĩtagwo Thĩka-ithie nĩkuo wabici ĩrĩ o kanitha-inĩ ũngĩũka wĩteithie hau hakuhĩ na thoko wa Popote Family nĩ ũĩkaine mũno kana kwa Bishop Kuria kana kwa Reverend Lucy arĩa mataranaga nĩ gũtũkora Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tũkwendete na mũciĩ nĩ ũhone thĩinĩ wa amen thitabarĩra yathira nĩ mathaa maitũ mahana ta magĩkundera no nĩtũretĩkia tondũ matinarĩkio na matinathiĩ kuo ta ũrĩa maragia andũ aya nĩ ndĩmoĩ nĩ magũcoka rĩngĩ gũkũ gwa Sky Cable na nĩ njũĩ no ko marĩgĩũkaga o Tuesday mathaa ta maya makarĩria mĩciĩ nĩ tondũ mĩciĩ nĩ thũkĩte na rĩu aya meha nĩgetha makwarĩrie nĩgetha ũkĩhote gũikara o mũciĩ-inĩ gwaku Ngai wa muoyo akũrathime niĩ ngetwo Rose Fraser. I'm God favorite.